hakuna kama wewe mfalme. Wimothe igoro rĩa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Wimothe igoro rĩa mothe, wimothe, wimothe igoro rĩa mothe. Tũine Wimothe igoro rĩa mothe, ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Wimothe igoro rĩa mothe, wimothe, wimothe igoro
nitwakwambararia muno twauga ni uhotaga muthamaki mwega nitukwendete Ngai nayo gatwenda makiria gaturumeka uthingu nikio twathengerera giti-ini giaku Ngai ukwira ni wega Ngai ukwira gutiri ungi uhana take we Ngai ukwira we ni uri hinya Ngai ukwira we ni uhotaga mothe muthamaki mwega kuona ati ni ututuire matigari ma muthenya wa umuthi Ngai tutirawoya uri undu wa kawaida Jehova nituramenya ni kuoete guoko gwaku Ngai nikio turakwambararia tugakwira ni wega Ngai tugakwira wi munene wi mutugi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwambararia moho maitu na kuweka in the name of Jesus Christ my Father my God Jesu Jesu Kristo nitukwenda gugucokeria ngatho mathaa maya ma miaraho Mulungu wa Israeli tugikwira ni wega Ngai wa kirikaniro ni undu wa uria utuikite wa gutuiguatha Mwathani. Thank you Ngai witu wa matunda twi mathaa macio mauma na nduma ni kuri makomire Ngai witu na matinokira Mwathani no ithue kuma irathiro ria riua kinya ihundukiro ria rio Ngai witu waturingaringa Mwathani na watucokeria muthenya wa umuthi tukiuge ati ithue baba tiga twae kombe kia uhonokio na tuthathaie ritwa riaku Mwathani ni twagucokeria ngatho wa muthingu tukenda kunyiha twi mbere yaku Ngai tugikwira ni wagiriire Ngai. Thank you Ngai wa matunda tondu kuri maumire thabari ndaya na ngui Jehova na wamarehe thiini wa nyumba yaku twari haha muthenya wa Sunday Ngai na tugikwira ungigatukia giikaro giki turi muoyo uyu ni tugagucokeria ngatho wa muthingu amukira ngatho citu Mwathani o kuma ngoro-ini citu ni twagucokeria ngatho wa muthingu ritwa riaku rirogocwo Mwathani ritwa riaku rirokumio Ngai ni tondu ithuĩ ni kugweta tugwetaga mibango nawe Jehova ugatukinyaniria uhoro wa gutuikaria na kuu nja Mwathani wiki ng'ima Jehova utumenyereire utunyitite guoko Ngai witu utuhithite ithagu-ini riaku Jesu o ta uria njui yanahitha nguku yanahitha tucui riria rwigi rwoka Ngai wa matu-ini rukaga kuhobaniria tucui Mwathani uguo niguo Jesu ukoretwo tuhithite wiki yothe yathira ni twagucokeria ngatho Mwathani tukenda kunyiha twi mbere yaku Jehova tukihera mehia maitu rucini rwega ni turakwambararia Ngai ra tutiagiriire Mwathani Jesu wi gikeno gitu baba ni tondu no utuikite wa gutuoya ugaturuta ndoro-ini na tugaragaritio ni ngoma ugatuthambia Mwathani no ugatuiguira tha na nikio Jehova Ngai wa tune turi kiungano-ini giki gia theru rucini ruru rwega Mwathani tikwagirira tukwagirira Ngai witu ni tukwenda kuhera Mwathani ni tondu tungiuga tutire na wihia thiini wa ngoro citu Ngai tutituikite akwaria ma ni tukwenda kunyiha Mwathani tugaguteana tugakwambararia Ngai wa Israeli o mundu rita riake Jehova itikira guka na gututhambia na gutuohera Jesu ni wega Ngai wa kirikaniro warikia gutuohera mehia Ngai wa matu-ini witikire gukinyukania na ithuĩ ikinya gwa ikinya Jehova ni tondu ni ugite atiriri Ngai witu rũirigo rwa mehia no ruo rũngĩkĩra gatagatĩ gaitũ nawe Ngai wa matu-ini wĩtĩkĩra gũtwehereria rũirigo rũu baba wĩtĩkĩra gũtuohera mehia Mwathani nigetha rũcinĩ rwega tũkinyũkanie nawe ni twagũtĩa Ngai wa Israeli tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai wa matu-ini tũkuĩte kĩondo kĩa ngatho baba tugikwira ni wega Mwathani tugicokia ngatho Jehova Mulungu wa Israeli ni undu wa uria twikite wega ni twakwambararia Ngai witu na twagũtĩa ritwa riaku rirogocwo Mwathani. Thank you Ngai ni tondu gutire Ngai ungi wana tawe ni twakwira ni wega Mwathani. Thank you Ngai wa matu-ini na uhoro wa gukorwo service ine gitongorio ni pioneers aria mari kuo Mwathani na itesi Mwathani na itesi Ngai tugagucokeria ngatho
tondu ni oigite amwe aitu muoyo Jehova na aria angi mwathani no matutongoririe magioka kuu gwaku Baba ni tukwenda gucokia ngatho mwathani tugicoka thiini wa nyumba yaku ihinda ria miaka mingi Ngai witu wa matu-ini twakoragwo kanitha ino mwathani riria gutari ndirica Ngai wa Israeli twokaga mwathani turi airitu anini twi twana tunini tukaigua heho Ngai wa matu-ini tugakuinira Ngai na tugakugoca na tugigucabu Ngai na tutiakuire ngoro ni twina ngatho nyingi muno mwathani ta pioneers a youth miaka iyo ugutucokia thiini wa nyumba yaku ritwa riaku rirogocwo mwathani thank you ndu wa gutwara hura ugatutua ndungata ciaku mwathani ugatutua ng'ondu ciaku ugatuingiria kiugo giaku Ngai utwirithagirie we mwene twina ngatho nyingi Baba tiga niwe watutharire no gituhitha gwaku Ngai ri tungiria nyarire ni ngoma mwathani kuko ngenja Ngai no turaigua aria maiyurite kuo Baba we ni watuingiririe kiugo giaku tukiuge atia Ngai wa matu-ini tiga tugucokerie ngatho na tukwinyihirie ritwa riaku Baba rirogocwo ritwa riaku rirokumia Baba tungiambiriria kuraha ngatho no turarire haha mwathani ni ndu uria turaigua tuyuririrwo ni ngatho ni twagutia na twagukumia ni wega Ngai wa matu-ini aria otigaritie Baba thiini wa kanitha uyu Baba ihinda riu ri mwathani onao Ngai wa matu-ini mateithie gugucokeria ngatho Jehova ni twathire cikaro itiganite Ngai witu angi tugituika acucu aria angi tugituika a maitu na Ngai wa matu-ini no utucoketie giikaro giki ni twagutia Baba ritwa riaku rirogocwo Jehova tukenda gucokia ngatho mwathani tukiririkana kuhoya ni undu wa bururi witu tugakunengera bururi uyu mwathani Ngai wa matu-ini rimwe ni turakinya tugatumanirwo ni nduma otoguo ciugo iguthiaga na mbere Jehova uhoro wa mutumu uria aragukaire Jehova arakwira Jesu mwana wa Ngai itikira kunjiguira tha utiramakanagia situation iria arari utiramakanagia ihinda riria araikarite Ngai witu no ni aragukaire ona akira gwatige kwanirira aranirira arakwira riri Ngai ekwenda Jesu muiguire tha ona ithuĩ rũcinĩ rwega Baba nĩ tũkwenda ũiguĩre bũrũri wa Kenya tha Ngai wa matu-ini ũyũ nĩ bũrũri ũrĩa watũigire kuo ũgĩtwĩkĩra bũrũri ũyũ mũthaka mwathani twĩroragĩra tũkona ta Kanaani ĩyo ya tene Jehova weragĩra ciana cia Isiraeli nĩ tũragũcokeria ngatho Baba ndũkareke bũrũri ũyũ witũ ũkinye gũterũkanga ta nguo mwathani nĩ tũĩ Ngai witũ wa matu-ini ahoi Ngai marĩ kuo Baba nĩ kũrĩ andũ makũrĩra kĩgi mwathani na nĩkĩo tũkinyĩte haha Baba tũtarĩ tũranyarirĩka Jehova nĩ twagũcokeria ngatho mwathani nĩ tũgũthĩtwo nĩ ũtumumu wa mĩthemba mĩingĩ Ngai kuma o mĩciĩ-inĩ itũ Jehova kuma o kanitha-inĩ mwathani tugacoka tugoka bũrũri-inĩ twĩna ũtumumu Jesu woi tũiguĩre tha mwana wa Ngai nĩgetha ũtumumu ũyũ twehere tũhingũke maitho tũhote gũthiĩ na mbere nĩ twagũtĩĩa Ngai tukaririkana president witũ mwathani ũrĩa ũkururĩtie mũgithi mũnene o ũma wa Kenya Jehova Mũrungu wa Isiraeli ndukareke makũmbĩ matuĩke mamwe matigwo na thutha ũmũhe ũgĩ ta ũrĩa araheire Sulaimani mwathani hĩndĩ ĩrĩa ũroragia Sulaimani akwenda atĩa arakwĩrire akwenda ũgĩ woi Jehova ndũkĩhe president witũ ũgĩ hamwe na mũnini wake mwathani hamwe na arĩa othe maikaraga thĩ kũbanga maũndũ ma gũtongoria Kenya ũkamaheaga ũgĩ mwathani na ũkamahe hinya Ngai na ũkamahe yothĩ njega rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mwathani nĩ twagũtĩĩa Ngai tũkĩririkana gĩthomo macukuru mwathani tukaneana moko-inĩ maku macukuru Ngai wa matu-ini rĩu ciana nĩ ihingĩte Jehova Mũrungu wa Isiraeli tuhe ũgĩ wa gũikarania na ciana icio Baba nĩ wega mwathani tondũ ithuĩ tũtwaragĩra arutani ciana mĩeri ĩtatũ Ngai na ithuĩ tũgaikara nao mweri ũmwe Ngai na no tũtuĩkaga gũteta Jehova Mũrungu wa Isiraeli tuteithie gũikara na ciana ici ihinda rĩrĩ holiday no inene Ngai wa matu-ini na warutani kuma nasarĩ arĩa mwathani wa matu-ini marutaga ciana ici mwathani magacirũgamĩrĩra ikurumĩte ikarũgama na igatuĩka andũ agima na nĩkĩo twĩna ciana twĩna mandagĩtarĩ na arutani rũcinĩ rwega ona nĩkĩo twĩna president wa Kenya na mũnini wake nĩ kuma harĩa kĩambĩrĩria nasarĩ rathimaga arutani mwathani kuma nasarĩ primary secondary Ngai wa matu-ini rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia nayo development ya thibitarĩ yaheo thĩ ndamĩneana moko-inĩ maku Ngai wa Isiraeli thank you mwathani nĩ ũndũ wa atongoria wa thibitarĩ Ngai wa matu-ini no tũraigua ũrĩa kũrehete moritũ woi mwathani ndũkareke nakuo kũu kũrimĩrĩre Ngai witũ ona rĩu mwathani caya ĩno ĩrarehirwo
akirikaniro tuteithie kume understand mwathani tuingire kuri yo Jehova amatuini na tutuike akurutithania wira nayo ni wega Ngai witu ni tondu ara witongoreirie matihotagwo Jehova riria twareherwo maundu mageni tuteithie mwathani Ngai wa matuini kuingiraga harimo na tukuna ukatuhe ugi wa gutwarithia mwathani na maundu macio magatuika ma gututeithia Jehova Mulungu wa Israeli gutiri undu wana kuma na thutha Jehova maundu mothe mokaga Ngai witu wa matuini wikarire giti nikio ni turakwihokera muturire ucio mwathani ni turakwihokera heo thi mwathani wa matuini ndukareke erimirire Ngai mwega na muigua tha tukenda guka mwathani Ngai wa kirikaniro tugacokia ngatho Jehova ni undu wa kanitha witu mwathani thank you Ngai ni undu wa cikaro iria ciothe mwathani ihinguritwo Ngai witu wa matuini mirango nigetha ndungata ciaku Ngai wa matuini cingire kuo matware mathina mao kou Ngai maingire kou manyotete mwathani na matuike akunyotoka ritwa riaku rirogocwo Jehova Mulungu wa Israeli ni wega Ngai ni undu wa kuria guothe kuhinguritwo mirango andu aku marathi kumathio thio waku ni twagucokeria ngatho mwathani makiria tukiririkana kanitha witu wa PCA mwathani Ngai wa matuini ritwa riaku rirogocwo baba tukiririkana kuma head office mwathani tuharurukite presbytery mwathani tugoka parish Ngai wa kirikaniro tugathie micii-ini mwathani tugacokia ngatho baba ni undu wa utongoria wa kanitha uyu baba ni tondu riria maikara metha-ini kubanga mibango mabangaga mibango iria Ngai witu twerekeirio na gwaku ni twagucokeria ngatho ni undu wa moderator Ngai wa matuini ukamuheaga ugi onake nigetha akakoragwo mwathani Ngai wa matuini ukamuihuragira itaha na ukamuheaga githima kia mai Ngai wa matuini nigetha akahota kugayana na ithio baba ni twagucokeria ngatho mwathani ritwa riaku rirogocwo thank you ni undu wa ikundi iria thio ciothe iri thiini wa kanitha ni tondu mwathani gutari na ikundi ri gutingihota Ngai wa matuini kwarama thank you ni undu wa gikundi gia athuri Ngai witu aria marokire thutha kanitha-ini na Ngai wa matuini turamenya riu twina ituge kanitha Ngai witu ni tondu tene tweroragira mwathani tukona no atumia na ciana tuiyoire kanitha-ini na riu Ngai witu ni uratureheire athuri ritwa riaku rirogocwo mwathani turari na gikeno Ngai tukiona maki observe kiumia kiao muthenya wa Sunday Ngai wa matuini ni twi kanitha witu ndukuhuka ni tondu wina ituge athuri thank you ndu wa Women's Guild mwathani wa matuini ni wega ni undu ucio ni wa mami aitu wa baba ni twi athuri tutari na gikundi gia atumia Ngai no turemererwo thank you mwathani ni undu wa gicinga thank you mwathani ni undu wa mahiga matatu ni tondu riria mahiga matatu mananyitirira nyungu ndianatuika ya kuhaguka mwathani ni twagucokeria ngatho baba thiini wa kanitha uyu kuri ona eldasi kuri na members kuri na atongoria a mithemba mingi Ngai thank you mwathani wa matuini ni undu wa gikundi gia Sunday school thank you mwathani ni undu wa gikundi kia brigade ni wega Ngai wa matuini tondu ruru rwitu rutingihuka ni turakena tukiona ruru rwitu rwina tucau ni twagucokeria ngatho ni undu wa ciana cia Sunday school maundu mothe Jesu ni mega ni tondu kuria arathiagira Jesu urathiaga ugikaga wega ni tukwenda gukwihokera miturire itu tukwenda gwitiganiria moko-ini maku Ngai witu tukiririkana kuiga service ino moko-ini maku ni wega ni tondu rituma na service ya rucinde Ngai na watutwara wega ritwa riaku rirogocwo thank you mwathani undu wa kiambiriria gia service ino gitagati Ngai ona kirikiro no tukwenda gukuona tukire guku Ngai tunyotete baba tutikaumena mirigo aria tumire tutitikite Ngai twaure Jesu nigetha utwike wega ritwa riaku rirogocwo tugakineana muhunjia wa umuthi moko-ini maku thank you Ngai wa mathiini wake ni tondu no agutuihurira Ngai na no tukuinuka turi andu ahunu baba ni twagutia Ngai na twagukumia thank you mwathani undu wa mibango ya kanitha uyu wothe mwathani aria maikarire thi rucini kubanga mibango ino Ngai marathime no meke wega tukwenda gutiganiria ni wega ni tondu guoko gwaku gutunyitite tutingiharuruka Ngai wa matuini twike wega no turathime na ni wega ino tugi waku na Mulungu Jesu Kristo twahoya ningi twacokia ngatho ithe witu wari iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke oria wendete we ikago guku thi otorega guku iguru twamuthirisha cia gutuigana na gutuhere mehia maitu otwaithi twagiraga matwihagia andu atware magiro-ini no uturoke turokeria uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen.
tuguthie horo-ini wa presentations na tukwambĩrĩrio nĩ church choir. Church choir yarĩkia tũgĩa na Jedel. Hallelujah. ICT, kindly you project for us that song.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Naitwa Jediel ama Uncle Jediel, nimeokoka. Ninafanya live shooting. Na kwa hivyo ukinaswa na kamera usijali, lakini ukae kama kuimba. Imba wimbo unaitwa Ndugatiganirie. Team Jediel. Twonaga na maitho makirie guthira, nakio kiugo kia Ngai giki nokio gigakinyanira. Iki mundu tondu waga gukindira thiini wa Mwathani, na mbeca magari manyumba ciothe icio ikirie guthira. Ai gwathire atia ugitiganiria kioneki, nundu wa Ngai eraniro ndu nginya kaingia. Atigeiro tungata wake njĩra-inĩ ũkĩang'amĩang'o, ang'ang'a nawe mwico-inĩ waguo ndũkoiga ndwerirwo. Hau jana rĩithia ya mũthurire mũtungatĩre andũ ake, maunjerie mũkĩmataraga na kuma mwĩyoko. Marĩithia mũcararĩ maingĩrĩte tũnyũmba twa ungumio, mũndũ enda mahoya kana mataro oke na kambasa. Ai gwathire atĩa ũgĩtiganĩria kĩoneki, nũndũ wa Ngai eranĩro ndũ nginya kaingia. Atigeiro tungata wake njĩra-inĩ ũkĩang'amĩang'o, ang'ang'a nawe mwico-inĩ waguo ndũkoiga ndwerirwo. Ngai ahetwo mũndũ iheo ciake na mawĩra ma kũruta, maregire atĩ matingĩhota ũcio ũngĩ nĩokĩarute. Waingĩrire kwaya ũgĩtiganĩria ũkiuga atĩ wĩ mbĩcĩ, wendo menye wega ciathĩ na mahinda ciothe nĩ cia Mwathani. Ngai gwathire atĩa ũgĩtiganĩria kĩoneki, nũndũ wa Ngai eranĩro ndũ nginya kaingia. Atigeiro tungata wake njĩra-inĩ ũkĩang'amĩang'o, ang'ang'a nawe mwico-inĩ waguo ndũkoiga ndwerirwo. Ngai nĩtwĩhe hinya tũrute wĩra na tũtige kũnoga, ihinda rĩa Ngai rĩa gũtwambararia no rĩgakinyanĩra. Wainire rwa mbere ũgĩtiganĩria atĩ nĩmarega kũgũra, wendo menye nĩ ihinda rĩa kũhanda ti ihinda rĩa kũgetha. Ngai gwathire atĩa ũgĩtiganĩria kĩoneki,
wa mangai eraniro nduno nginya kaingia watigeire tungate wake njĩra-inĩ ũkĩanga mĩang'o ang'ang'a nawe mwico-inĩ waguo ndũkoiga ndwerirwo kaĩ gwathire atĩa ũgĩtiganĩria kĩoneki nũndũ wa mangai eranĩro nduno nginya kaingia watigeire tungate wake njĩra-inĩ ũkĩanga mĩang'o ang'ang'a nawe mwico-inĩ waguo ndũkoiga ndwerirwo Let's appreciate them well. Tukuiga tukiinĩrwo nĩ Purity. Njĩtagwo Purity na ndenda kũgoca Ngai na rwĩmbo. Tukite gwaku ndina ngano ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire gwata rĩakwa Ngai mathaithana makuoka marũmbũya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo na ũgociro gũcokera ũndoreire gwata rĩakwa Ngai ngumo na ũgociro gũcokerera andũkĩte gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania nani ũkĩndeithia nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo na ũgociro gũcokerera ũndoreire gwata rĩakwa Ngai ngumo na ũgociro gũcokerera nĩ ũnjĩkĩte wega Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci. Hallelujah. Waiguire mũcaayo wa kuongerera rĩrĩa ndagirĩkaga nĩ waiguire we ũgĩũka mũno kũnyamũkĩria nĩ watharire narua na mĩtũkĩ nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo na ũgociro gũcokera Ngai ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo na ũgociro gũcokera ũguo ta Mariamu nogoinĩire nĩ ũngĩrĩtie iria rĩrĩ itune nacio thũ ciakwa nĩ ũnyanagĩire guoya kĩhembe ngũce rĩtwa rĩaku nĩ
gũcokerera nĩ ũtikĩte wega ndĩ mũkenu ngumo no gũcirwo gũcokerera ĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo no gũcirwo gũcokerera. Thank you. Ngai akũrathime mũno Purity. Rĩu tũkũinĩrwo nĩ Pioneer Youth. Pioneer Youth na nĩo maratongoria service mũthenya wa ũmũthĩ. Tumire. Wadirikaniire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Come ye that love the Lord, and let your joys be known. Join in a song with sweet accord. Join in a song with sweet accord. And thus around the throne, and thus around the throne, we're marching to Zion. Beautiful, beautiful Zion. We're marching upward to Zion. Zion, the beautiful city of God. And those we used to sing who never knew our God are children of the heavenly King, are children of the heavenly King. Must speak their joys abroad, must speak their joys abroad. We are marching to Zion, beautiful, beautiful Zion. We are marching upward to Zion, Zion, the beautiful city of God. The hill of Zion is a thousand sacred streets. Before we reach the heavenly fields, before we reach the heavenly fields, or walk down the golden streets, or walk the golden streets. We are marching to Zion, beautiful, beautiful Zion. We are marching upward to Zion, Zion, the beautiful city of God. Let our songs abound, and every tear be dry. We are marching through Emmanuel's route. We are marching through Emmanuel's route. The fear of hearts and heart to fear our walls on high. We are marching to Zion, beautiful, beautiful Zion.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ Pioneer Youth arĩa twambĩrĩirie youth thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩ mũraririkana wega arĩa marĩ kuo gatene, kanitha ũrĩa warĩ wa mbere, the original church tũtanaka ĩno. Kanitha ũtarĩ ndirisha, kanitha ũtarĩ mĩrango ĩmwe, na nĩ gwakoragwo na heho mũno. Aya nĩo ayuthi arĩa mambĩrĩirie youth at that time, na koguo nĩ ngwenda o mũndũ eyuge na uge kũrĩa umĩte. Bwana asifiwe. Andika nĩ mũranyona harĩa ndarĩ kairairũ gũkĩra ũguo. Njĩtagwo Miriam wa Mbui wa Kaboga, na nĩ njokeirie Ngai ngatho mũno. Tamenya aya tũrĩgaine nao mĩaka 37. Nĩti Ngai. Amen. I mean shirikiaga na kanitha wa PCA Zimmerman na nĩ makũhete ngeithi mume receive. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Millicent Ngema wa Kagema na ndĩ mũhonoku. Njuge nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kwaya gũkũ ona tũrĩ yuthi na tũtĩinaga kwaya o ũguo 1 2 3. Itũ nĩ yakoragwo na arutani arĩa amwe mahurũkire, arĩa angĩ marĩ o muoyo, na nĩ twathiaga rwĩmbo rũu twaina nĩ twathiaga kũrũina St Andrews na tũgĩtuĩka namba ĩmwe. Niĩ ndainaga soprano, ndainaga ta kanyoni. Ũmũthĩ ũrĩ tondũ tũkĩrĩ ona mĩaka, ũmũthĩ ũyũ nyinaga alto nĩ tondũ njugaga no nginya nyinĩre Ngai. Nĩ tondũ ndakũmũinĩra mahiga nĩ makamũinĩra. Thomaga kanitha ũyũ. God bless you. Mwathani arogocwo. Ani njĩtagwo Rahab Muthoni, na nĩ ngeneire Ngai nĩ kũnjokia haha. Nĩkĩo twĩna ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Thomaga kũrĩa kanitha wa Nyamacaki. Niĩ na Jesũ twĩ ndũgũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo. Ani Jacqueline wa Ngai wa Macira. Niĩ ndambĩrĩirie Sunday gũkũ ndutĩtwo Sunday nĩ Mr. Wambu. Ngacoka ngatuĩka mwarimũ wa Sunday wa gũkũ na ngatuĩka yuthi. Na rĩu ndoraga gũkũ niĩ ndirauma Karatina. Nĩndathiĩ kũndũ ndĩraga Karatina na twana rĩu ndoraga gũkũ na ngatũra gũkũ o rĩrĩa Ngai akenda nyume gũkũ no rĩo ngauma. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Margaret Mũkami wa Thige na Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ. Gũkũ mũthĩ na girls icio, old boys and girls, imwe itarĩ kuo, imwe itirĩ irakinya irĩ o njĩra atĩ igĩũka, na niĩ ndiũĩ nguga atĩ tondũ ndĩrĩ wa kanitha ĩno, no meri mĩnyinyi ndĩraumire ĩno, ndathiĩ Nazareth, na rĩu nĩkuo ngocagĩra Ngai. Rĩu ndĩ mwega nĩ rĩngenete na inyuĩ nĩ njũĩ mũrĩ ega na no tũraina tũnua no twega, mĩmero no mĩega. Ngai atwĩtĩkĩria tũhũthĩre ciĩga citũ rĩrĩa twĩ muoyo no tũgũcihũthĩra, nake ngumo no gũcimũcokerere. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe kanisa. Njĩtagwo Elizabeth wa Mwangi na ngĩenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia nĩ tondũ mĩaka ĩno mĩingĩ nĩ mona twarĩ na ngao ci gũkũ. Niĩ nĩ ndambĩrĩirie gũteithia Bidan and Susan Wambu thĩinĩ wa Sunday school ndĩ wa mbere. Koguo nĩ ndũrĩte kanitha ũyũ na nĩ ndutĩte wĩra hamwe na inyuĩ. Koguo ngakena nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo nginyĩtie. Ngera Ngai nĩ Ebeneza nĩ tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ. Na koguo rekei tũnyitanagĩre wĩra wa Mwathani nĩ tondũ niĩ thĩinĩ wa kwaya ndainaga alto. Nĩyo ĩngenagia ona rĩu noyo ĩngenagia nginya rĩu ndagĩka ĩno. Ameni twamu. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Jennifer Warige wa Mwai kana Mama Newton. Newton nĩ ũrũgamaga haha. Gwĩciria kanitha othe kũrĩ matoi nyina nĩ ũyũ. Agwetaga mũtumia wake no nĩ nyina. Niĩ kanitha ĩno ndirĩ ndauma no kuo ndũrĩte. Ndauma yuthi rĩrĩa ndaiguire mũgambo nĩ ũrathiĩ thĩ ndanjoinire guild na nĩkuo nyinaga nginya ũmũthĩ. Amen. Bwana asifiwe. Kwa marĩtwa njĩtagwo David Kĩhuha. Ndiũĩ kana nĩ mona village boy uma hau ĩgũturĩtie ndu. Ti ĩyo ĩngĩ. Arĩ village boy uma hau ĩgũturĩtie ndu.
ya ina mũbuto wa brown ũcio nĩ niĩ na nĩ ngayaraga Mwathani kũmenya harĩa arutĩte kuma hau nginya hau ndĩ na ndainaga bass yo mũkũigua ĩkĩruruma. Thank you. Okay, njikaraga kũrĩa itũũra rĩa Naikuru na ndutaga na kambuni ya ngari ciĩtagwo Molo Line. Oguo ũngĩũka Nyamakima Nairobi ndũngĩnjaga mũno, ũngĩũka Naikuru House Stage ndũngĩnjaga mũno, na ngakenera Mwathani tondũ he mũrata ũmwe wakwa umire o Nairobi araumire o ira auga no nginya ngumagarie etagwo Madam Auma umite kũrĩa Busia yo hau mũico biũ no ndikũmwĩra arũgame amũgeithie nyatu simama tu wa wave tafadhali. Ndio huyo. Thank you. So ni furaha na Bwana wabariki sana. I'm happy to be back kwa nyumbani. Thank you. Mwathani agocwo kanitha na ni hama rĩtwa njĩtagwo David Mwangi wa Kabuga. Ndirĩ mũnini Kenyua. Reke njuge mbere nyambe njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka, njokerie kanitha wa Reverend Minister the LCC thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ, njokerie ngatho aciari aitũ. Ithuĩ tũtioragio kana nĩ ũgũthiĩ kanitha atĩ kana kababa nĩ kũraura gũkũ tiakoragwo gwĩ gũkorogere, na no tũngĩokire tũhate tũbange fomu T-bench fomu na o mũciari nĩwe wagũraga fomu wagakuhĩ ĩyo wagũraga fomu yaku we na andũ aku. Ũguo ũtirĩ mwana waku ũrĩthiĩ youth fomu yaku ũke nayo yandĩkwo donated by Mr. and Mrs. Morris Mwangi, ũguo mũraikara hau na andũ aku othe. So we were monitored na ithuĩ nĩ twarĩ na kĩndũ etagwo discipline, ritho riki rĩa mũciari mami wa Gladys egũkũ ritho riki mũciari nĩ agũikagio ũguo ũkerehe, ithuĩ twa disciplinagĩrwo on the spot. Ũguo ũndũ ũrĩa ingiuga discipline nĩ kĩndũ kĩega aciari, let us discipline our children, na twĩragwo ũrĩa ũkũdiscipline mwana mũnini ndakauma kiugo-inĩ kĩa Ngai, thĩtiguo Ngai amwĩke wega na inyuĩ mũririkane kũrĩa mũndũ aumire, thĩtiguo. Thank you. Okay, I'm sorry. Nilikuwa nimesahau na msichana wangu mdogo kwa hapa anaitwa Sharin Wairimo. Huyo ni third born. Thank you. Okay, Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ wa kũgathĩrwo Ngai. Twĩna my sister ũrĩa warehire rĩciria rĩrĩ akoragwo Mombasa. Thabarĩ arambĩrĩirie ira na nginya rĩu ndarĩ arakinya. Koguo no tũretĩkia before tũrĩkĩtie service nĩ agũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩgetha onake akenerere ũhoro ũyũ. Mwathani arogocwo. Nĩ twarĩ na andũ twainaga nao Mr. Wab na mũtumia wake, acio nĩ mahurũkire. Twĩna mwarimũ twainaga na watũinithagia wetagwo Mr. Wanjohi nake nĩ ahurũkire. Na angĩ twainaga nao ona tũrĩ yuthi matũtigire, but gũkorwo twĩ muoyo. Tukĩgĩa na ihinda rĩa kwaranĩria na my sister akĩnjĩragĩria mũno ũkinyĩra ya yuthi arĩa twakoragwo nao, na rũgendo rũrũ ndarwambĩrĩirie o July kũgeria kũmakinyĩra ti kaũndũ kararĩ raithi na gũcoka kũmarehe tũkorwo twĩ haha tũrĩ amwe. In fact tuonana nao rũcinĩ after 37 years ta ũyũ wa Kabuga ũmũthĩ nĩrĩo tuonana nake. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ tũkaigua gũkena na nĩkĩo tũkire gũcokia ngatho, na ngatho icio nĩ tũgũcokia na sacrifice tondũ gũtikĩrĩ hĩndĩ ũngĩcokia ngatho moko matheri after kahinda karĩa tũkũheo nĩ chairman. Ngai witũ amũrathime, reke tũtũrĩre Ngai. Niĩ ngĩtũire o gũkũ ithe mũtikĩĩ ũguo, niĩ ndũire o gũkũ na nginya rĩu ndirĩ ndanoga nĩ gũtungata Ngai na no tũkũmũtungata rĩrĩa rĩothe Ngai agũtũiga muoyo. God bless you and do you good. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Tũtanauma haha tu ona gũtuĩka harĩ our brother ũyũ. Rũgama tũkũ appreciate. Mũgwerũ rũgama. Rũgama. Nĩ ũyũ atũraga hamwe na ithuĩ
na tutiamugiragia no ni njui ndangimenya uria kurathie no ni okaga tugaikara haria kwa yekiina na kahuru na agatuhuri agakira kihuraga hi muno ni tumuhurire ruhi. God bless you. God Ngai akurathime na tamenya aturaga okaga tene nginya ono muthi. Barikiwa sana. Amen. Praise team matutware hau maina rwimbo na matutware mass choir. He liveth,
inside of me. He liveth. Oh, He liveth. My Christ inside of me. Leutinie, Jesu deine wakwa. Leutinie, Jesu deine wakwa. Leutinie, Jesu deine wakwa. Leutinie, Jesu deine wakwa. Naomba tusimame. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Twĩharĩrie kũgoca Ngai. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. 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 Wambarario Wemonene Ngai wa Ngai ciothe. Wemonene Ngai wa Ngai ciothe. Wemonene Ngai wa Ngai ciothe. Wemonene tokwendete Ngai wa Ngai ciothe. Tokwendete Ngai wa Ngai ciothe. Tokwendete wemoigwana Ngai wa Ngai ciothe. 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 Wemoigwana Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Wagereire Jesu. Wagereire Jesu. Wagereire Jesu. Wagereire twagotea Jesu. Twagotea Jesu. Twagotea Jesu. Twagotea Weke hoti Ngai. Weke hoti Ngai. Weke hoti Ngai. Weke hoti. Ne
Ngai arogocwo muno. Riu tukuthie uhoro-ini ucio wa kwanirwo maundu na kunyitwo geni. Mwathani agocwo. Ngai aheo goci. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũce. Yesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Ngenete nĩwe rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ tondũ wa kũhe mweke wa gũka gũtungata thĩinĩ wa nyũmba yake. Nĩguoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai. Mũigue nĩ mwagĩrĩire na nĩ mũnyitĩtwo ũgeni o mũndũ rita rĩake. Nĩngũkũria nawe wĩtĩke kũnyita ũgeni ũcio mũrigainie nake. Mwĩre Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima. Nĩngũnyita ũgeni ageni othe arĩa mangĩkorwo matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nginya arumi na aitũ a youth metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Koĩ mũgeni na wĩ hau tũkĩra kũrũgama. Ageni wote ndona mwena ũrĩa tũtirĩ na ageni twĩna ageni erĩ harĩa deacons tũkĩra kũmageithia o hamwe na youth arumi na aitũ. Naambiwa kuna mgeni halewi Kikuyu hata yeye asimame ndio. Okay, thank you. Let's appreciate our visitors. Welcome to Kalatina PCA Church. Igoyothe tomuthi tu. Feel that you are well. God bless you. Nĩngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ onao maigue nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno. Ngũnyita ũgeni mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna ahunjia erĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmwe nĩ atũhunjĩirie English service Miriam, na rĩu tũkũhunjĩrio nĩ Elder Elisaphan Ndirango aumĩte kũrĩa PCA Ragati Church. To appreciate ahunjia aitũ erĩ. Group on duty mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩa mekwĩgwetete nĩ youth alumni arĩa mambĩrĩirie na Ngai nĩ amekĩte wega. Ndũrĩ hingo ũngĩtungata nyũmba-inĩ ya Ngai nake Ngai age gũtungatĩra kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Rekei tũma appreciate na mũthiĩ na mbere ũguo. Group on duty next Sunday nĩ deacons, na haha tũrauga nĩ deacons a 2024 na arĩa maramũrirwo arĩa marokire gĩthomo ira a 2025 nao magoka matungate me hamwe, na marĩkia gũtungata nĩ magakorwo na fellowship mũthenya wa Sunday. District fellowships. District citũ nacio igacemania ta ũũ mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom, magakorwo kũrĩa Shalom Grounds thaa 11. Neema district magacemania kwa Esther wa Boijogu aikara kĩa Mwangi. Members magacemania harĩa nja ya Absa Bank thaa 10:30 nĩgetha matwarane hamwe. Thursday twĩna district ya Macedonia magacemania kwa mũciĩ gwa Charles Maina ũrĩa wĩikaraga Mathaithi thaa 10. Emmanuel nao magakorwo kwa Mr. and Mrs. Carol Kariuki na ikara Mũkũrwa-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Friday twĩna district ya Ebenezer magacemania wa Susan Wanjirũ aikara gĩa Kairũ Ebenezer Flats opposite Karatina Police Station. Aikaraga ground floor magacemania thaa 11. Ũtugi nĩ kwa Eric Mwangi aikara gĩa Kairũ Petmark building, third floor, house number 14.
magacemania thaa 11 tigĩtie 15. Jerusalem nĩ gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30. Nayo district ya Jordan, Baraka, Peniel na Shunem magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Tumaini magakorwo AP Chapel thaa 11. Bethlehem magakorwo gũkũ kanitha-inĩ kũrĩa kwa mũtungatĩri magacera mũtungatĩri witũ thaa 11 tigĩtie 15. Matangatho macio mangĩ, AA Fellowship nĩ maramenyithia atĩ nĩ magakorwo na ngwatanĩro mũthenya wa Tuesday mweri 19 November 2024 o gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30. Kuma Church School, Karatina Church School nĩ maramenyithania atĩ nĩ magakorwo na Alumni Sunday mũthenya wa mweri 8 December 2024. Na andũ arĩa mathomithirio Church School thĩinĩ wa kanitha ũyũ na arĩa a brigade nao nĩ magoka, nĩ ma-invitetwo nĩgetha magoka ku grace that occasion, na no marerwo mathiĩ na mbere na join WhatsApp group nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Handing over. Mũramenyithio groups ciothe ciĩtĩkĩra kũ hand over kuma mũthenya wa rũciũ kana tuge ona kuma ũmũthĩ mũthenya wa Sunday. Between now and 31st December groups ithiĩ na mbere na kũ hand over kũrĩ leaders a 2025. Invitation to of a retired elder nĩ mwĩtĩtwo thĩinĩ wa retirement service ya Elder Elijah Gĩcherũ Kamau, nĩ elder kũrĩa PCA Ragati Church. Service ĩyo ĩgakorwo 1st December 2024 o kũu Ragati PCA Church kwambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ, na thutha ũcio nĩ gũgakorwo na ceremony reception ĩgakorwo kũu PCA Ragati Clouds, Church Clouds thaa 8. Koguo inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni mũgathiĩ nĩgetha tũkũngũĩre hamwe ũhotani wa Ngai wa gũkinyithia mũthuri wa kanitha retirement. Twĩna kuma youth, parish youth, na ayuthi othe nĩ maramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na youth rally kũrĩa PCA Siloam Church mũthenya wa Sunday nĩ weroka mweri 24 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Koguo angĩkorwo na mũyuthi gwaku mũciĩ, mũringĩrĩria agathiĩ thĩinĩ wa fellowship kana rally ĩyo nĩgetha agatuĩka wa gũteithĩka mũthenya ũcio wa Sunday kũu PCA Siloam Church. Appreciation, twĩna appreciation kuma kũrĩ PCMF, nĩ maramũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ ũrĩa mwetĩkĩrĩte kũmasupport mũthenya wa Sunday rĩrĩa marĩ na igongona rĩao na mũthenya wao, na mũgĩtĩkĩra kũruta indo cianyu nĩ ũndũ wa ũtungata wa wĩra wa Ngai kũhĩtũkĩra PCMF. Makauga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rakinya hau nĩ ngwĩta twĩna ngatho ingĩ cia kuma Christian Education, nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ nĩ marehire mabuku marĩa mamwĩrĩte mũmahe, na mabuku ti maiganu. Akorwo wĩ hau na ndũrarehere aku wĩtĩkĩre kũrehe next Sunday, na akorwo nĩ warehire na wĩ narĩo rĩngĩ ũtigĩtie mũciĩ ona kana Christian magazines wĩtĩkĩre kũrehe nĩgetha mastoko kũrĩa library magũteithia kanitha na youth ũhoro wa gain more knowledge. Hau nĩho ngũkinya matangatho ma ũmũthĩ. Nĩ ngũria Elder Kuria na ũndũ arenda kuuga ũkoniĩ Church School. Arĩkia ũguo tũhe matha nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho na chairman nake nĩ ekũhinga hau.
Ngai amũrathime na amwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na service. Tuhore registrar witũ rohe wega. Aya, Bwana asifiwe kanisa. Nipungie tu mkono kama unaniona. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe kanitha. Amen. That's better. Ndarũgama haha nĩ ũndũ wa ciana ici mũrona haha. Nĩ cia church school. Na nĩ njũĩ mwĩna ciana thĩinĩ wa irathi citũ cia church school. Itigwa ciari. Haya, kama uko na mtoto wa 3 years hadi 14, nipungie tu mkono. 3 years to 14 years. 3 years to 14 years. Very good. Rĩngĩ nĩ gacũcũ. Icio nĩcio ciana iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa irathi citũ cia church school. Nĩ tũkoragwo na kĩrathi gĩa play group. Kĩrĩa gĩkoragwo na ciana kuma play group nginya grade 1, nĩkĩo twĩtaga lower class. Nĩ tũrĩ kĩrathi kĩngĩ gĩtagwo middle class kuma grade 2 nginya grade 4. Na nĩ tũrĩ upper class grade 5 nginya grade 6. Sorry. Na he kĩrathi tũrenda introduce kĩretwo teens, na nĩo mũrona haha, tondũ nĩ tũrealizĩte junior school, that is grade 7, 8 na arĩa maraikĩra 9 matirafit thĩinĩ wa youth na matirafit thĩinĩ wa irathi icio ndagweta, na koguo kwanjia Sunday wakorwo wĩna mwana wĩ grade 7, 8 and 9 mũgetikira gũtũhe ciana icio. Nĩ tũrambĩrĩria kĩrathi gũkũ igũrũ wa wabici citũ, na koguo mũgatũhe ciana icio. Ũhoro ũcio ti mwega aciari, nĩgetha generation ĩno nĩyo youth ya rũciũ, na nĩgetha tũhote instill the right values. Rĩu twarũgama haha na nĩ mũrona twĩna t-shirt, no njũrie cameraman ĩtĩkĩra zoom t-shirt icio. T-shirt ici tũhetwo kuma Nairobi head office, na nĩ ũndũ wa kiumia gĩa church school kĩrĩa gĩgakorwo mweri 8, na nĩkĩo kiumũraigua gĩkĩrwo alumni Sunday. Nĩ twĩtĩte arĩa othe mathomeire church school gũkũ, no twende ona ithuĩ matu join ũguo muona youth, na tũgakorwo na ciana ici citũ. Na nĩ ũndũ wa climax event itũ nĩ tũroria ciari mwĩtĩkĩre promote kana support church school na kũgũrĩra mwana waku t-shirt ĩno. Nĩ mũrona nĩ yandĩkĩtwo the fruit of the Holy Spirit, you know, I am a faithful servant, you know, and so on and so on. Na ni different colors, nĩyo ĩgakorwo ĩ theme itũ mweri 8. Twĩ hamwe aciari. So this t-shirt is only going for 600 shillings, the smaller one for those small children, na 700 harĩ arĩa me junior school gũthiĩ na igũrũ. Tũramũria mwĩke maũndũ merĩ aciari. 1, t-shirt ici tũtingĩneo kuma head office tũtarĩhĩte, na koguo wandĩkithie mwana waku wabici-inĩ itũ ya secretary etagwo Purity, ũtũhe rĩtwa rĩa mwana, mĩaka yake na size na the preferred color. We have different colors, nĩgetha na ithuĩ twanyita mbeca icio tũkahota gwĩtia t-shirt icio o Nairobi on time, na nĩgetha mũthenya wa kiumia gitũ ĩto mwende ciana citũ cigeme ũũ na t-shirt ĩtiguo ciari. And then no to request, no korwo rĩngĩ ndũrĩ na mwana wage bracket ĩno, no support kana ga children's home. Nĩ tũkoragwo na about 50 children mokaga o Sunday gũkũ gũthoma irathi-inĩ icio citũ, na koguo you can be a blessing to that child. Olo cio ti mwega aciari. Yeah? Then no to request aciari still arĩa mena ciana kuma middle class, that is from grade 1, 2 all the way. Nĩ tũgũkorwo tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa kiumia gitũ, na koguo mũtũhe ciana cianyu kuma rũciũ. Mũgatũhe ciana cianyu Monday, Tuesday na Wednesday kuma thaa 7:30. Tũrĩikaraga tu nao mathaa merĩ tu, na koguo nĩ nginya thaa 9:30 tũkama release magoka mũciĩ. Nĩ mũgũtũhe ciana cianyu aciari? Yeah? Horo icio ti mwega, na nĩ tũkũhope nĩ mũgũtũ support, na no to request mwĩtĩkĩre ku register t-shirt ici mbere ya mweri 1 wa December, na nĩgetha tũhote gwĩtia t-shirt icio on time, na nĩgetha mweri 8 magakorwo mekĩrĩte. Horo icio ti mwega. Haya, tupigie hawa wanafunzi makofi wa teens class na mwalimu wao. Asante, God bless you. Mother. Okay, mwathani agocwo. O ta ũrĩa tugire nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũcokia ngatho. Pioneer Youth
ketumire haha na iheo citu nigetha to receive blessings from our elders. Tukire na iheo cia kwira Ngai ni thank you ni undu wa maundu macio atwikiire. Uguo muiguire twari ayuthi na no ithuĩ still twari a mbere gukorwo turi arimu a Sunday school guku. Ni tukenaga aria turona product citu. We have Madam Mushiko wa Karengethi haria. Ni murakiona nginya ni agitungataga guku na mundu gwitwo Kiruthu na ngenge aria twathomithirie Sunday school ihinda-inĩ riu. Koguo tugakena ria turona brother ya Madam Shiko akoragwo ari elder mwamure ria turona ciana icio twathomithirie Sunday school cigithii uguo na igakorwo iri nyumba-inĩ ya Ngai igitungata. Kiu nikio gikoragwo gikeno gitu. Mwathani arogocwo. So our elders, we need your blessings. Tukiheana Treasurer, incoming treasurer na outgoing Kai. Minyite kĩndũ gĩkĩ. Karo Mwambugu nyoai kĩndũ kĩu oraina gũkũ face to face me this way. Okay, na kĩndũ haha mbere. Kanitha rũgamai nĩgetha tũhoe twĩtie kĩrathimo kĩrai kĩheo hau. Rekei tũhoe. Ithe witũ mũtugi na mũigua tha o we ithe wa maroho maitũ nĩ tũkwenda kũnyiha mũno Mwathani mbere-inĩ ciaku Ngai. Tũĩ Mwathani gũtirĩ tũngĩka tũgũkenie, tũĩ ndungata hũthũ Mwathani, tũĩ na ũhoro witũ Ngai witũ. Ningĩ mehia Mwathani magatũma ũtweherere, mehia Mwathani tũhithĩte ngũngũ-inĩ citũ Mwathani. Jesu tũrekere ithuothe kanini na kanene Mwathani, mũkũrũ na mũnini Mwathani, nĩtũkwenda kwĩhotha tũthambie ithuothe na thakame ya Kristo Jesu nĩgetha Mwathani igongona rĩrĩ tũkũruta rĩa mahoya ona rĩa gũcokia ngatho Mwathani rĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ ciaku Ngai witũ. Nĩtũĩ Mwathani indo ciothe ciumĩte kũrĩ Ngai witũ, no nĩ ũkenaga twetĩkĩra kwamũra imwe tũgũcokeria ngatho nacio Mwathani. Rĩu ningĩ ndungata ici ciaku Ngai nĩ moka haha matũhe history ndaya mũno ya mĩaka 20 Mwathani, matũrĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, ona matũrĩte makwĩhokete Ngai witũ. Maandĩko nĩ maroiga atĩ onia mwana njĩra akagera na nene hamwe na koima. Aya matiumĩte njĩra-inĩ ĩyo Mwathani, monirio tene nĩ aciari ao Ngai, amwe arĩa marĩkĩtie kũhurũka Ngai. Thank you Ngai witũ nĩ kĩonereria kĩega. Ona ithuĩ Mwathani no tũrathoma na nĩ wega nĩ ũtũhe that opportunity ya gũthoma na kuona njĩra ĩrĩa tũbataire kũgera ithuothe Mwathani. Rĩu ningĩ kĩheo gĩkĩ maheana Ngai ĩtĩkĩra gũkĩiyũkia na kwĩtũkĩra kĩheo gĩkĩ Mwathani, rathima wĩra moko mao, marathime mĩgũnda yao Ngai witũ, biacara iria marutaga, ona kũrĩa mandĩkĩtwo Ngai ĩtĩkĩra kũmaikũrũkia kĩrĩmo gĩaku Ngai, kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtũmagwo thutha nĩ kĩeha Mwathani. Makiumagara Mwathani matongorie, ona makĩhũndũka Ngai witũ matongorie. Ithuothe Mwathani twĩirie na tha ciaku na wendo waku Mwathani, na tũkenete nĩ ũndũ wa gũtwenda. Rĩu Mwathani kĩoe ngatho ici Ngai witũ no ciĩtĩkĩre no hinyaru wacio no ũthũ wacio twawĩtĩkĩtie no tũigua nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Karibu. Karibu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha niseme Bwana Yesu ni mwema kwa sababu safari imekuwa ndefu
Ni kama mtu alikuwa anatoka Amerika akija huku. Lakini Yesu ni mwema, Yesu ni mwenye baraka, Yesu ni anaokoa, anadumisha na anafanya miujiza yake. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza safari yangu jana saa 5. Magari yakawa ni shida, barabara zinatengenezwa, alafu uongo ni mwingi Kenya. Tunaambiwa ni saa 1 basi inaondoka, tukaambiwa saa 2, saa 3 mpaka saa 7. Tumekuja vizuri, Bwana ni mwema. Safari ilikuwa imebarikiwa, shetani alikuwa ametekwa nyara. Hakuweza kuingia popote wala kupenya. Namshukuru Mungu sana. Hii kanisa nikiangalia hivi naona miujiza ya Mungu. I've been here 1986. Ndio niliondoka hii kanisa. Ndio nilistep mara yangu ya mwisho. Those are almost 30 something years. Si ni miujiza ya Mungu. Naona maajabu, hata sijui ni wangapi wananikumbuka hapa. Kunaye ananikumbuka? Kunaye ananijua? It's only my sister mother and Rahab plus David. Sisi ndio tulikuwa waanzilishi wa hii kanisa. Sisi ndio waanzilishi wa kujenga hii kanisa. Tulikuwa tunajiita Beatrice family, ambaye ni Beatrice yule mnamjua mmoja, ambaye ni mama Mushiri. Na sisi ndio tulimuingiza hii kanisa. Alikuwa anatutadika sana kuja kanisani, lakini Mungu alisimama siku moja na yeye. Kwa hivyo watoto obeani wazazi. Hata ukiona mzazi asikii, muombe, na akikutadika muombe. Kwa hivyo naye mzazi ukilea mtoto na amekuwa kichwa ngumu na hataki kujuana na Mungu, usijali. Wewe endelea tu na kumkemea, huyo yuko ndani yake. Ndio sababu mnatuona tumesimama hapa. Ndio sababu unatuona tunanawiri hapa. Ndio sababu unaona anasema Mungu ni mwema, kwa sababu tumeisema. Na Bwana Yesu awabariki sana. Nimekuja na salamu za Kirifi. Nimepewa na bishop wetu ambaye anaitwa Bishop Kibe, na akaniambia nikija nisalimie pastor wenu sana na niwasalimie nyote. Mmepokea? Ningeomba tu yangu. Mimi naitwa Eliza Muringo. Ama Eliza Muringo Ngure. Appreciate this lady. Wonderful. Karibu sana. Tunakupenda zaidi. Na Yesu anakupenda zaidi. Tukiuiacha Osha Jehova Ngai wa iguru na hinya wango yaku yothe no mwende muno na meciria maku na ugi wa ngoro kuyothe nawe tugetigire nandukamakio ni hinya wa thi tukareke Ngai nitavuthaga. Kiroko maturirie atiriri, ona inyui ona nie kuri kuria tuumire niguo kana tiguo niguo cemania tucemanitie guku. We are hybrid. Kuri maumire na kuri maumire na guku wabogomire tetu hadu achagikare na hau hakuithagana kuogwe andu angi maumire kunyahururu. We mundu amenyere agacoka na kuria athie andu acio ni mwega ni mwanjikire wega ni mukindera na Ngai tuteithie tuiko uguo. Mwisho tukugatiriri mweri 25 next week but one to mweri 30 Saturday, Monday ginya Saturday tuina githomo tuhariirie gya ciana ku miaka 15 ginya miaka 25. Magoka huko thaa 3:30 kiroko tukamarekereria hwaini thaa 10. Na ntondu wa undu ucio nimekwenda kuregister na 500 nigetha tukamonera kira maririaga na honeka ya kunywa oneka tumahe gya kunywa. Koguo ciana icio cia miaka 15 to 25 maregister na wabici itu ya kanitha na ciringi 500 ni Monday coming tigaro ucio the other Monday nigetha mathomithio ni arutani meho
ohegereru maundu-ini mithemba ngurani. Mahinda maya urona ciana ici cikarite uguo, rimwe TV ni mekunoga ni kuona TV, magathie o uguo kwerera barabara-ini. Koguo ni wega hota kumuonera mbeca icio ukimregister guku nigetha agathomithio ni team ya arutani, na maundu manini maria magathomithio ni team iyo ni tohoro wa academic mentorship, life skills impartation, talents nurturing and promotion, intelligence, personal branding, self-awareness, contemporary emerging issues, Bible study, psychosocial support. Ni makuda mauka na buku ya kuandika, notebook, karamu, Bible, geometry set, calculator na workbook kana haria ari utagira wira. Waigota weta calculator na geometry set hari guthomithia mathabu mangi marito muno maritwagira ciana cukuru, na sciences, chemistry, physics na maundu mangi mathinagia ciana hamwe na skills cia muturire. Koguo muciari oya that opportunity, ndukareke kuhituke. Ciringi 500 itigaine ugi uria mwana ucio angiheo ni team iyo, ni andu merutire gututhomithia ciana citu mahinda macio ma next week but one. Na ni tukututhire poster, ni tugwikira poster thini wa wall ya kanitha nigetha mumione na note ku understand undu ucio uguthiete. Koguo itikere kwandikithia ciana na kurehe ciana nigetha ithomithio kona skills icio kuringana uria tumabangire. Ngai amurathime mugiciria uria tugwika undu ucio. Asanteni. Okay, mwathani agocwo nginya hau tukinyete ni tuonete hinya wa Ngai. Riu ciana cirio haja na ikuingira nigetha cihoerwo. Ya watoto waingie waombewe. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Watoto ni baraka, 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 watoto ni baraka. Tuwapambe maua, tuwapambe maua, tuwapambe maua, tuwapambe maua, tuwapambe maua, tuwapambe maua, tuwapambe maua tu. Iria Jesu agashoka agera manage ni mwando aria nakura magabera otata ya kewa ga edakara. Watoto, Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mko wazima? Mko wazima? Mnafurahia siku ya leo? Yes, that is good. That tumekuja kanisani tumsifu Mungu na pia tumeenda kwa class. Mmesoma ama bado? Bado. So as you prepare kwenda kwa madarasa, tutaomba ya kwamba Mungu atawasaidia, atawalinda na atawahifadhi, and you be blessed tukitoka kwa hayo madarasa, si ndio? So aciari mbere ya tuhoire ciana nitukubura uria twitikitie turi ithuothe na nigetha tucoke tuhoe tunyitanire hamwe. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe na ngetikia Yesu Kristo mwathani witu. Shuriani mwiritu etagwo Mariamu agire hu ni undu wa Roho Mutheru akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma. Muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo
akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njigĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Pay to hoy. Nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani na nĩ twatĩa rĩĩtwa rĩaku mahinda-inĩ maya ma mĩaraho. Thank you nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twarahũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũtũtungatĩire na ũgatuĩka wega, Ithe witũ mwega. Ningĩ tũgacokia ngatho nĩ gũtũma tũririkane mũthenya wa ũmũthĩ gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha tũkũmathe, tũhĩge ona tũkũmenye mũno makĩria. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga gũka na ciana citũ tũrĩ aciari. Nĩ thank you Mwathani nĩ tondũ ciana ici nĩcio tũrathimĩte nacio thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Na rĩu nĩ thank you nĩ tondũ onao nĩ mendithĩtie ũhoro wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa na twakwambararia, twagũkenera na twakũgoca nĩ tondũ wao. Rĩu Mwathani nĩ tondũ ciana ici nĩ ũciũĩ na marĩtwa mao na gũtirĩ ona ũmwe Mwathani mwega Ngai ũhithĩkĩte ũthiũ-inĩ waku. Nĩ tũrenda kũmaneana na kũrĩ we Ithe witũ wa igũrũ nĩgetha ũmagitĩre na ũmamenyerere na ũndũ wa hinya waku Ngai. Guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya gũikarage kũrĩ igũrũ rĩao, kũmagitagĩre mogwati marĩa mothe makoraga ciana Ithe witũ. Magĩthaka na ciana iria ingĩ Ithe witũ, makĩaranĩria, magĩcera Ithe witũ, wĩtĩkĩre kũmagitagĩra na kũmamenyerera. Ndũkareke mone ũru o wothe ũrĩa ũngĩũka gũthũkia mĩĩrĩ yao ona kana meciria mao ona marĩa mangĩũka gũthũkia mĩtugo yao na mĩikarĩre yao. Ĩtĩkĩraga Jehova Ngai kũmekaga wega mahinda-inĩ me mothe. Ningĩ nĩ twakũhoya ũmahe arata ega o arĩa mangĩmerekeria maũndũ-inĩ o marĩa mega. Ndugu ciao na thiriti ciao Mwathani ikorwo irĩ thagathage nĩwe Jehova mwega. Thank you nĩ arĩa marĩ gĩthomo-inĩ, ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmeka wega na makĩria mũno Mwathani ũmahe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩgetha mahote gũtaũkwo nĩ maũndũ na mĩtũrĩre ũrĩa ũratũrwo thĩ ĩno Ngai. Thank you nĩ tondũ nĩ ũrĩ matugaga na ũtugi waku. Mahũnagie na kiugo gĩaku Ngai rĩrĩa moka thĩinĩ wa nyũmba yaku, hingũraga ngoro ciao na nĩgetha kĩrĩa marĩthomaga kanitha-inĩ gĩkagĩaga na handũ thĩinĩ wao Mwathani, nĩgetha nginya ũkũrũ-inĩ wao makaririkanaga Ithe witũ wa igũrũ ona ningĩ maikare na mũtũrĩre ũrĩa ũrĩkũgocithagia. Ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ arĩa marĩ macukuru-inĩ mahinda-inĩ maya nĩ kũrĩ marathiĩ na mbere na gwĩka igeranio ciao Ngai. Ũi Mwathani twakona twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmagitĩra na kũmamenyerera na makĩria mũno Mwathani ũhingũre meciria mao nĩgetha maratathi marĩa matigarĩte ma gũikarĩra Jehova Ngai ũmaririkanie maũndũ marĩa mothe mathomete. Twacokia ngatho nĩ arĩa maretha mawĩra, twacokia ngatho nĩ arĩa mareharĩria kũgĩa na mĩciĩ. Ithe witũ ciana citũ nĩ twakũnengera. Ithe na ithe tũrĩ ta aciari wĩtĩkĩre gũtũikaria na gũtũmenyerera na gũtũhe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩgetha tũhote kũrera ciana citũ na gũcierekeria na kũrĩ we Ngai. Kũrĩa Mwathani mwega tũngĩremwo ũgetĩkĩra gũka kuoyerera Jehova Ngai. Ciana ici nĩ igũthiĩ irathi-inĩ ciao nĩgetha merute ũhoro wa kiugo gĩaku. Twaneana arutani ao moko-inĩ maku magĩthiĩ kũmathomithia Ithe witũ wa igũrũ meke wega. Maguũrĩrie kiugo gĩaku Ngai nĩgetha makĩaranĩria na ciana ici Jehova ũtaũku waku ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao. Twamarekereria na kũrĩ we wĩtĩkĩre kũmaikaria na kũmamenyerera thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Jesu nienda twana tuothe niatwendete na ngoro twana tweru na tuiru no ta tumwe twa Jesu. Jesu nienda twana tuothe tũrĩ thĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu tũgũthiĩ ũhoro-inĩ wa gũthoma scripture. Ithoma rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 2 verse 1 to 2 na rĩa kerĩ narĩo rĩkuma Luka 17 11 to 19. Athomi nĩ meyũĩ.
Mwathani agocwo. Njĩtagwo Millicent Ngĩma Kagema na ndĩ mũhonoku. Ithoma rĩa mbere tũrarĩona Samueli wa mbere kamũhari ga kerĩ kwanjia 1 nginya 2. Samueli wa mbere kamũhari ga kerĩ kuma 1 nginya 2. Kwa ĩracanjamũkĩra Jehova na rũhĩa tũmĩrĩtwo mũno njarĩrie thũ ciakwa nĩgũkorwo ngenete nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhonoketie. Gũtirĩ ũngĩ mũtheru ta Jehova, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ tiga o we wiki, kana gũkagĩa ruoro rũngĩ rwa ihiga ona rũrĩkũ rũtariĩ. Ithoma rĩu rĩngĩ nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa Luka 17 11 to 19. Nĩ mũgũtũrekera hanini. Mathoma nĩ macenjirie hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩkire twĩna ahunjia erĩ, koguo rĩrĩa arathomete rĩu tirĩo arathoma. You bear with us. Nĩ ũkĩiguire tũmĩaka no tũgĩthiangĩte. Luke 17, 11 to 19. Mũtũrekere nĩ tondũ nĩ haĩtana hanini. Na wĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Jerusalemu, agĩtuĩkanĩria Samaria na Galili. Na agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtũngwo nĩ arũme. Nĩ arũme 10 marwarĩte mangũ marũgamĩte haraya makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makiuga atĩrĩ, Jesũ mũnene witũ tũiguĩre tha. Nake amona akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera. Na ũmwe wao ona atĩ nĩ ahonetio, akĩhũndũka agĩkumia Ngai na mũgambo mũnene. Verse 16. Agĩturumithia ũthiũ thĩ o magũrũ-inĩ ma Jesũ, akĩmũcokagĩria ngatho, nake arĩ Mũsamaria. Nake Jesũ agĩcokia akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matinatherio? Kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Tũgũkinya hau, Mwathani twara. Githĩ gũtinakorwo wao ũcokete gũkumia Ngai tiga ũyũ mũgeni? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhonio. Tũgũkinya hau 17. Mwathani twarathime ithoma rĩake itheru na mbuku yake ya mwena rigocagwo. Amen. Rĩtwa nĩ Elizabeth wa Mwangi. O ta ũrĩa njugire, mũtũrekere nĩ tondũ nĩ kwahĩtana, ũguo ti ndathomete, koguo thengio nĩ gũkirĩrĩria kwanyu.
Moi tutimenyerete kugia na hujiere. Riu koguo riu hau noguo hangiagithie. Riu tukuina rwimbo number 124 ruria rweru na ruria rukuruigana rimwe nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Jesu jikaria mo Nitwagucokeria ngatho na nitwagutia Jehova Ngai ni tondu wathe ciaku nyingi iria tukinyirie muthenya wa umuthi gutuma tukorwo ho muoyo mwathani na gutuma tugie na ihinda ta riri ria kuingira nyumba-ini yaku nigetha tu tukumarie na tuigue kiugo giaku ni twakwambararia ri mwathani mwega ni tukwenda guikara o hau muti-ini o hau mutharabai-ini waku Jesu Kristo nigetha maroho maitu umatungatire na njira nene muthenya wa umuthi kuhitukira kiugo giaku Ngai twacokia ngatho na twatia ritwa riaku ni mario twikeire na nitwega ati ni maingi manene mwathani mwego twikeire ona muthenya wa umuthi no kuri undu gutwikira wakirekereria roho-ini waku mutheru wetikire kuwerera nie ngiaria kiugo giaku mwathani wetikire kuhuthira nigetha ndigikinye ta uria we ukwenda thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi mwathani atuhete kanya gaguka thiini wa giikaro giki na nigetha twaranirie kiugo kia Ngai. Ritwa riakwa ni Ndirangu wa Ndungu kuma kuria kanitha-ini wa PCA Ragati oragwo ndi elder district itagwo ya Mungi okuria rugongo irima-ini na ngakena ni tondu wa Ngai kuhe kanya gaguka thiini wa giikaro giki na nigetha tugayane kiugo kia Ngai hamwe. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ni wega ni tondu wa inyue muhotire guka thiini wa giikaro giki muthenya wa umuthi o nigetha tu muthikiririe kiugo kia Ngai. Mwathani amurathime na mwike wega tondu kana chairman uhuriria ndaigana thimu mwake gutiri ithetigwa koguo ni mwathani ututhaganagire na umwe witu twagia na kindu kiu thiini wa maroho maitu na ngoro-ini citu na tuga ati ni wega tuke nyumba-ini ya Ngai nigetha tuthikiririe kiugo giake. Koguo murathimwo ni mwathani na mwiko wega niwe ni tondu wa gwitikira guka thiini wa nyumba ya Ngai. Mahinda maria ndaheirwo ihinda ria guka thiini wa giikaro giki na tondu turatongorio ni theme iria tuhetwo ni uhoro wa gucokeria Ngai ngatho thiini wa Kristo Jesu. Gucokeria Ngai ngatho maundu-ini me mothe thiini wa Kristo Jesu. Na undu ucio niguo tukwaria ndagika nini nigetha mwathani atuike wa guturathima. Gucokeria Ngai ngatho maundu-ini me mothe. Tumekuja kusema, tumekuja kusema, tumekuja kusema asante.
tumekuja kusema asante, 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 asante. Tumekuja kusema asante. Praise the Lord. Tukire kuga thengio kuri Ngai iguru ria maundu ki iguru ria maundu mothe mahinda maria ndireciragia uhoro wa kiugo giki ndirano ndikahika miaka 7 na ndiraririkana kundu twathiaga na guka thibitari na mahinda maria mothe tungiathire thibitari na guka tondu kaingi niwe wandwaraga nitwathia kiliniki muno nake na mahinda maingi maria twathia kuri ndagitari twarekania na ndagitari kungiakinyire handu ni nguthecwo cindano ni ngurira kana tiguo no na ndarira twarekirio guka akanjira tera ndagitari ni thengio ndagitari thengio na niguo athecete na cindano na nitwakimenya uria ciiganaga cia hindi iyo uria ciagambagio tubakuri-ini turi hau nginya mundu ageka atia akamaka tukicikirutwo mai-ini no akanjira every time twathi kuri ndagitari ndathecwo cindano kana itathecetwo cindano ngerwo atia wira ndagitari ni thengio nakinya class 5 tukigia na mwalimu twari nake watuthomithagia mathabu nake mwalimu ucio mahinda maria mothe angiagwitire akuhure arikia gukuhura akakwira uge thengio no ngiariganirwo ni kuga thengio agagwita ringi agakuongerera kiboko akongerera kingi agakwira uge ki nginya riria uriuga thengio ni gwika atia ni tondu wa kuhurwo na koguo maundu macio meri ni marandirikanagia ati ni hari bata onake Ngai kumucokeria ngatho in all situations. Wathani arogocwo no rimwe ni tukiraga warora situation iria wi thiini wayo ukarigwo ka kweli ni hari bata wa gwika atia wa gucokeria Ngai ngatho no gakira no keuria maita meri matatu ukarigwo kana no gwika atia kana no gucokeria Ngai ngatho hari na gitumi kiiganu hihi gia kwira Ngai ni thengio ona riria ndirahitukira ruo-ini ri hari na gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni thengio ona riria ndi ruo-ini ona riria ndi mathina-ini ni hari gitumi kiiganu gia kwira Ngai ni thengio no thiini wa buku ya iyo twathoma ciugo cia gututongoria Athesalonike wa mbere 5 kamuhari ga 18 ni ati ni hari bata gucokeria Ngai ngatho maundu-ini me mothe thiini wa Kristo Jesu. Hallelujah. Hari bata gucokeria Ngai ngatho maundu-ini ki mothe thiini wa Kristo Jesu. Ni tondu ucio niguo wendi wa Ngai. That is the will of God. Kumucokeria ngatho maundu-ini me mothe. Ona riria turathinika tugacokia ngatho maundu-ini me mothe. Ona riria turanyaririka tugacokia ngatho maundu-ini me mothe. Ona riria urarira warikia kurira ira Ngai ni thengio ni tondu wa hau aguteithia kurira. Hallelujah. Na gitumi kina gigutumaga urire mwire Mwathani ni thengio ni tondu ndu uyu ukundeheire ndugukite oro uguo tuhu ni hari kiria ndaruta hari guo. Ona riria ringi na ringi urona utiganiirio ni hari gitumi kiega na kiiganu gia gucokeria Ngai ngatho na kumwira ni thengio. Ona riria wabutwo wira tamenya no wagirire ni kwira Ngai ni thengio ni tondu mbere yo ri githe ndiragikuhete wira. Ona wakorwo ni wabutwo ri mwire ni thengio ni matuku macio ndirarutaga wira ucio ni unandeithirie kuruta na wakinyia hau nakinya. Ona riria biashara yaku yathie na yagwa kana yacoka thi no hari bata kwira Ngai ni thengio ni tondu wa biashara yo hau ikinyite kana wira ucio hau ukinyite. Ona wakorwo ni wagwa ona wakorwo ni wathie thi ira Ngai ni thengio ni tondu riri mbere yo arari hamwe nawe. Aciari ona riria mwana arema
ona riria maundu mahingiricana, ona riria ugeririe kwariria mwana na ni aremire na ndarakuigua, haria bata kumwira kwira Ngai ni thengio ni tondu wa mwana ucio. Haleluya! ni tondu ni kuri hindi arakuiguaga, ira Ngai ni thengio. Mutimia ona gikorwo muthuri waku aranywa kanywa tiri, ira Ngai ni thengio ni tondu ni aranywa na akainuka. Hallelujah. Praise the Lord. Ira Ngai ni thengio aranywa na ngeka atia na akainuka. Ni kuri maranywa na makaga kuinuka, na maganyina thikũ 2-3 makainuka matari ona 10. Ndukire Ngai ni thengio waku ni areka atia, ni arainuka. Muthuri uyu ona wakorwo rainuka mucii wetie irio ukaga kuneo, kana ugaikirio, kana ukanengerwo hatari gucokerio ngatho, ira Ngai ni thengio ni tondu kuri mundu muthuri ona inuka gwake arathie riko kwirugira. Ndukire Ngai ni thengio. Praise the Lord. Kwira Ngai ni thengio maundu-ini ki, maundu-ini me mothe, kuri kwega na kuri kuru, tukera Mwathani ni thengio. Ni undu ungikorwo ringi utangitaukika wega, kwira Mwathani ni thengio. Ati ona riria ndina ruo ngera Mwathani ni thengio. Ona riria gwakwa gutari na gia kuria na gia kunyuo na ndire na kirigiriro, ngera Mwathani ni thengio ni tondu ira ni urahete. Hallelujah. Ona umuthi ndaga Jehova Ngai ira ni urekite atia, ira ni uraheire, na we wi Ngai wa ira, wi Ngai wa umuthi, na wi Ngai wa rucio. Koguo na ndaga umuthi, rucio ruri oho na ndirathira. Hallelujah. Umuthi ona ndarwara, we wi Ngai uri ohananagia. Umuthi mwiri wako no korwo gitura, ni hari bata kwira Ngai ni thengio ni tondu wa mwiri uyu uratura. Ni thengio ni tondu wa uria ndiraigua. Ni thengio ni tondu wa uria njikarite. Ni tondu rucio rwakwa ruri oho na rucio rwakwa no rukagirira. Praise the Lord. Muthenya wa umuthi ri njurie kiuria ri ni aigana turacokeria Ngai ngatho ni bururi witu. How many of us turaikara uguo tukera Ngai ni thengio ni bururi witu? Handu hakuwa uguo tureka atia? Ni guteta turateta, ni kunegena turanegena, ni guthinikania turathinikania na bururi uyu ni tondu wa maria turagerera. Mwathani arogocwo. Tutiri na ihinda ria gucokeria Ngai ngatho, twamenya ni kuri mabururi maturaga haro, andu maturaga maruaga, andu maturaga mokanagirira kundu gutari thayo na kundu gutari kihuruko. We have a reason to thank God for the day. We have a reason to thank God for this nation. Mwathani arogocwo. Hau tukinyete no ni Mwathani. Ona taxi ni ciongererwo, ona ni cinenehio. Mwathani arogocwo. Muthenya umwe ndireciria uhoro wa maundu maria marekika bururi-ini. Ndinarora ciana cia Isiraeli mahinda maria mari kuria kwa Firaũ. Firaũni riria onaga ciana cia Isiraeli ikirutaniria, mero mathondeke maturubani 5 magathondeka 10, mero mathondeke 10 ati nigetha mahinyiririke. Firaũni agithie kurora arakorwo na ti 10 ni mathondekire 12. Hallelujah. Atimia a ciana cia Isiraeli riria mathie kuohoka na nigetha maheo ciana, atimia aria mamaciarithagia magikinya ho makoraga mutimia nekire atia, ni ohokire na agia mwana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Undu ucio radutaga atiriri, ona pay slip yako ya hihinyo atia no ndiritwikania, ona magoti mongererwo atia tamenya no turitwikania, tamenya tutiriaga gia kuria. Mwathani arogocwo. Tamenya tutirihinyiririka, tutirahinja. Mwathani arogocwo. Ona mathina maingi hatia tutireka atia, tutirahinja na tutiragũagũa. Bata ni gucokeria Ngai ngatho ni hari uri. Wona wokira oguo waigua wina hinya, waigua maguru maku ni makinya thi kuma gitanda-ini, ira Mwathani ni thengio ni muthenya wa umuthi, we niwe wi hamwe nanie. Hallelujah.
mubango wakwa niwe winaguo. Andu a Ngai reke tutige gu complain mahinda-ini me mothe. Andu a Ngai reke tutige gucambia thirikari. Andu a Ngai reke tutige gukirira thirikari na miario agikorwo gutiri undu ungika kira. Praise the Lord. Ikatia kira tiga utindo kiaria maundu ma thirikari. We wikirire wire Ngai nie ni ndiragucokeria ngatho ni tondu ndio ho na ndio muoyo. Praise the Lord. Giving thanks to God in every situation. Wathie thibitari werwo ca yaku agaci yaku ndiraruta wira agadore registered aga ciretwo ndu agashifu urathi kwira cucu mukuru horo wa shifu ndagukuria atiriri kai riu turithondekagwo ni mashifu kana thibitari riu turithiaga thibitari wabici-ini gwa shifu. Praise the Lord. Even at this time tutaramenya uria guguikara na uria guguthie. Jehova Ngai niwe murigiti witu tumucokerie ngatho. Praise the Lord. Tutirwara. Psalms 91 inatwira atiriri ona mirimu iria yukaga iririmbukite no tuko Jehova Ngai no ari mihunduraga. Gutiramakania kana ciari kuo kana ciiri kuo no undu uria uriho ni atiriri ona mirimu iria thereraga na nduma ona iria yukaga riria turi toro ndirikinyaga gwaku irikinyaga murango-ini ikahunduka ni tondu wa Ngai. Let us learn to thank God for everything. Kariera kau urahuhia cokeria Ngai ngatho. Hau urahota gukinyukia makinya meri matatu ira Ngai ni thengio. Kahua kau uratwara kilo 5 ira Mwathani ni thengio. Kana ni gakurio kana gatikurio twara tondu ndukahagira githeri. Mwathani arogocwo na ngogo ikahagira githeri. Ona aria maraugaga kumira ati reke ni ni kaba komire mite iguru ngagatua boni icio cia watu ugatwaraku ugatwara factory koguo ndugigatuo riu. Mwathani arogocwo. Mwathani ugite arirathimaga wira wao wa moko. Mwathani arogocwo ndarirathimaga guikara thi ni utue kahua eke atia utware factory aria makuria reke mario ni thithino yaku. Hallelujah. Reke mario ni ki? Reke mario ni thithino yaku. Tiga kuga nduguthie wira anga biacara ni iragwa thie uikare hau thi. Mwathani arogocwo. Ngai agioka kurathima wira wa moko ma andu akore moko maku ni mararuta wira. Give thanks. Ona riria waga kugurirwo thoko cokeria Ngai ngatho ni tondu ni uthire na wahingura. Mwathani arogocwo. Na ni kuri andu eri mokire makuria giki urendi atia na matigana nawe makwira ni ngoka rucio na rucio tigwa thoko na matigoka. Give thanks for that reason. Hallelujah. Ni tondu rucio ruoga kana muthenya uria ngiagoka no akaririkana hari handu ndathire kuria ki ndugiikara mucii wona kana nginya kuri mundu guka ukuria kiria urendia. Praise the Lord. Give thanks to God for everything. Cokeria Ngai ngatho ni uria utarie na uria hana. Kuri andu mataikaraga uguo mundu athie gicicio-ini erora ndari na reason ya gucokeria Ngai ngatho ni undu ni uria hinjite. Give thanks because of the body that the Lord has given you. Era Mwathani ni thengio ni mwiri uyu ona wakorwo ndu wa GB imwe cokeria Ngai ki ngatho. Hallelujah. Akili mundu arora nginya ndaraiganira gicicio gia gwake ni uria nenehire ukoria Mwathani mwiri uyu wanyumire naku githe to we ukiriaga. Mwathani arongo giakagwo na mbao. Hallelujah. Nducokerie Ngai ngatho wina ki wina mwiri munene. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Praise the Lord. Hallelujah. Atimia cokeria Ngai ngatho wathie kuri muthuri akwira mbia cia njwiri ni ciagire ugakimwira riu ona tikabe kenjwo. Hallelujah. Ona wathie kinyothi kuri kaundu irathondekwo gacoti hia gagekwo kaundu kari ho guo gakagira. Mwathani arogocwo. Cokeria Ngai ngatho na mbia ciaga. Hallelujah. Worio niki kiratumire wenje ukera andu ni mwanzo mpya na ni mbia iragire. Ukera Mwathani no ki? It is a new start. Idirenda kwambiriria ki?
ndenda kwambĩrĩria werũ rĩngĩ. Haleluya. Ĩra Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguo tariĩ. Ona ũtarĩ na nguo cia gwĩkĩra cia magũrũ matano, icio rĩ nacio cihũre bathi wega. Mwathani arogocwo. Ũgacoka rĩrĩa ũraumĩra. Rĩeraga andũ angĩ rĩu thikũ ici maũndũ magĩrĩte mũno. Ũrathiĩ harĩa na gacuba kaigana ũguo, ũkagũra tũmaraci twa igana. Tũmaraci twa igana tũgũgũtwara mĩeri 3 ũguo. Tondũ no kũhutithia hani. Mwathani arogocwo. Haleluya. Wana wahũra nguo ya bathi, wahutithia hani, ti mũno, okay. O hanini, nĩgetha tũgathiĩ mĩeri 3. Maraci maigana no mathiĩ mĩeri 3. Marĩa maragũrwo thikũ ici, marĩa magũragwo kũrĩa gwa kĩrĩa. Kũrĩa gũtirendaga matuka marĩa no mathiĩ mĩeri 3. No tũtũ tũigana twa gacuba kaigana ũguo, akarĩa getagwo kamwamuthi. Wahutithio hani. Nguo yako nunga thikũ 2 kana 3. Na wona waimĩra ũguo andũ makahĩtũka, ũkoragi tu ũrarutire kũ. Na rĩtwa ribiro hĩndĩ ĩyo. Praise the Lord. Nĩ kwĩihũria no ũndũ wa gũcokeria Ngai kĩ? Ngai ngatho nĩ marĩa gwĩkĩire. Marĩ manene, marĩ manini. Mwathani arogocwo. Mũthuri ũyũ twathoma ũhoro wake. Marĩ andũ 10 na magĩthiĩ Jesu akĩhĩtũka gatũũra-inĩ. Andĩko matwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũhĩtũka hĩtũkagĩra mũhaka-inĩ. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa Jesu ahĩtũkaga akĩhĩtũkĩra mũciĩ ũmwe. Haleluya. Mũciĩ kĩ? Mũciĩ ũmwe. Akĩhĩtũkĩra gatũũra kamwe. Akĩhĩtũkĩra handũ ona hatiragwetwo hahanaga atĩa. Ona hatiragwetwo kana harĩ na riri. Matũũra macio mangĩ marĩ manene ma Jerusalemu. Macio mangĩ ma Galili marĩ manene. Nĩ tondũ ona Ngai no athiĩte kuo. Jesu nĩ athiĩte kuo na akaringa kĩama. Na gũkagĩa na ũhiki warĩ mũnene. Mwathani arogocwo. Kũrĩa Samaria nĩ harĩ mũtumia warĩ kuo na makĩaranĩria na Jesu. No gatũũra gaka gatiratarwo na gatirerwo kahanaga atĩa. Haleluya. No Jesu rĩrĩa ahĩtũkĩire gatũũra-inĩ kau, agĩcemania na anake 10 kana athuri 10 marĩ na mũrimũ wa mangũ. Gatũũra kau kararega kũgwatwo nĩkĩ? Nĩ tondũ andũ a mangũ nĩ gũteo mateagwo. Andũ a mangũ nĩ gũthinĩkanio mathinĩkagio. Andũ a mangũ nĩ gũthũrwo mathũragwo, magatwarwo na kũu nja. Matingĩaikarire matũũra manene, matingĩaikarire matũũra marĩ na riri, matingĩaikarire matũũra marĩ igweta, matingĩaikarire kũndũ kwarĩ na indo, matingĩaikarire kũndũ kwarĩ na maũndũ mega, mateagwo na kũu nja. Haleluya. Na rĩmwe ngoma nĩ okaga agatuoya, agatũtwara matũũra macio, tũmatũũra tũnini, tũtũũra tũtarĩ na riri, tũtũũra tũtangĩendeka. Agagũtwara handũ, wageria kwĩra andũ haha nĩho njũkaga gũtinda. Ũthiaga gũtinda kana ũthiaga biacara. Haleluya. Te haha nĩho njĩkaga atĩa? Te haha nĩho njũkaga gũtinda. Ũgĩka atĩa? Ndwĩra mũndũ haha nĩho njũkaga kũruta kĩ? Haha nĩho njũkaga wĩra. Mwathani arogocwo. Haha nĩho ndokaga kũruta wĩra. Haha nĩho Mwathani anathimĩire. Mwathani arogocwo. Gatũũra kau, kabiacara kau kanini gakwendia njũgũ, kabiacara kau kanini gakwendia kahũa hwaĩ-inĩ, kabiacara kau kanini gakũrĩma mboga itarĩ nyingĩ, kabiacara kau kanini gakwendia tũthũkũma. Haleluya. Mwathani arogocwo. Gatũũra ta kau nĩko kahĩtũkĩirwo nĩ Jesu, na gatũũra gatarĩ na riri, gatũũra karĩ kamene. Mwathani arogocwo. Biacara yaku no ũkorwo kũrĩ andũ maramĩrora makarigwo ĩno nayo nĩ ya mũtũ. Mũndũ angimĩrio nĩ njũgũ atĩ. Ngai akĩrathimaga wĩra wa moko. Haleluya. Ng'ombe ĩmwe ĩngĩka mũndũ atĩa, ĩngĩtwara mũndũ kũ? Mĩrutĩre wĩra, Ngai amĩrathime. Andũ aya magĩtũũra gatũũra kau, magĩikara gatũũra karĩ kamene. Haleluya. Handũ hatangĩacerirwo. Biacara yaku rĩngĩ na rĩngĩ yonaga andũ 2-3, ũkona ta ũkũmĩhinga. Thiĩ na mbere na kũhingũra. Haleluya. Ona gĩkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩroneka, andũ maroka magacirora magatigana nacio. Thiĩ na mbere na kũhingũra, nĩ tondũ Jesu no aroka mũthenya ũmwe. Haleluya. Na rĩrĩa Jesu Kristo ahĩtũkire, andũ aya makĩmwĩta na magĩmũkaĩra,
nake akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Hallelujah. Thiĩi mũgeke atĩa? Thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Maandĩko marangenagia nĩ tondũ rĩrĩ, atĩ mahinda marĩa andũ aya moimagaraga, rĩrĩa mathiaga kwĩyonania kũrĩ athĩnjĩri Ngai, in the process ya njĩra yao, hau nĩho mahoneire. Hallelujah. Mahonire marĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ kwĩyonania kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Mahonire marĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ kwĩyonania kũrĩ ndungata cia Ngai. Na mahinda marĩa mathiaga, ũmwe wao akĩrealize, na nĩ ndeka atĩa? Nanga nĩ ndahona. Hallelujah. Nanga nĩ ndaigua wega. Nanga mwĩrĩ wakwa nĩ wanjokerera. Nanga ndaigua ta ndambarario. Ndaigua ta ndarathimwo. Agĩcoka na thutha, agĩthiĩ kũrĩ Jesu Kristo, akĩmwĩra, Mwathani, nĩ ndacokia ngatho. Hallelujah. Bwana asifiwe. Rĩmwe na rĩmwe Ngai nĩ okaga na agatwĩta, na agatwĩra nĩ agũtũrathima, na agatuonereria njĩra. Biacara citũ ikarathimwo, mawĩra maitũ makarathimwo, family citũ igwĩkwo wega. Kau nĩko gacĩra karĩa andũ aya mageragĩra. Promotion igoka, nĩ gacĩra ũragerera. Mwathani arogocwo. Biacara yaku ĩkaneneha, ũragũraga nyanya na kilo 5 ũgatwara na harĩa gĩcagi. Rĩu nĩ wambĩrĩria kũgũra na kĩrĩa na makirĩti. Hallelujah. Nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ũkĩrathimagwo nĩ Ngai. Ũrĩ harĩa wĩra-inĩ, wambĩrĩirio kũrĩa thĩ, Ngai athiĩte akũrathimĩte, agakwambatia ngathĩ ĩno, agagũtwara ĩrĩa ĩngĩ. Mathiaga makĩhonerio njĩra. Mwathani arogocwo. Aingĩ amwe nĩ tũrapromotwo nĩ Ngai, no tũtirona ta kũrĩ ũndũ tũrekwo. Aingĩ amwe biacara citũ nĩ iroererwo nĩ Ngai, no tũtirona ta kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Amwe mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ irathondekwo nĩ Ngai, na ĩkagĩrio, na ĩgathakario, no tũtirona ta kũrĩ ũndũ Ngai areka. Thĩinĩ wa process ĩyo gũtirĩ kĩndũ tũrona. Mũciĩ waku ũkarathimwo, ciana ciaku ikarathimwo, no gũtirĩ kĩndũ ũrona. No gacĩra-inĩ kau rĩ, andũ aya 10 nĩho mahoneirio. Mwathani arogocwo. In your promotion, come back and thank God. Rĩrĩa twarathimwo nĩ Ngai, rĩrĩa twekwo wega nĩ Ngai, tuonaga nĩ kĩo gitũ, ithuĩ na ithuĩ tũgagĩthiĩ na mbere, tũgagĩthiĩ na mbere na gũgakinya handũ, tũkambĩrĩria gwĩtĩĩa, nginya tũkambĩrĩria gũtĩra kanitha. Nĩ ũrĩa wĩra witũ ũrathimirwo. Rĩu ona thikũ ici, ndona ũngĩrora, rĩu ona nyonete customer nginya Sunday, na rĩrĩa wendagia nyanya kilo 2, ndwarĩ na customer ona wa mũthenya ũmwe. Wainũkagia gwaku kũcirĩa. No rĩu tondũ nĩ wonete ma customer makaingĩha, wonete nginya ma Sunday, ndũngĩũka nginya kanitha-inĩ gũcokia ngatho. Nĩ wa promotwo. Rĩu Mwathani, onawe nĩ ũbatiĩ kũ understand. Rĩu ndĩraruta wĩra nginya manaodi. Na rĩu Mwathani, Sunday no yo nyonekaga ndingĩhurũka. Rĩu hĩndĩ ona ũrĩa ndingĩhũra tũkuo twakwa ndwandĩkane. Ũkĩrathimĩtwo nĩ Ngai. Tũkariganĩrwo nĩ gũcoka ta mũndũ ũyũ ũmwe, nĩ tondũ rĩrĩa athiaga, rĩrĩa onire ũrĩa Ngai amwĩka, agĩcoka na thutha akiuga, Ngai nĩ thengio nĩ ũrĩa wanjĩka. Na rĩrĩa acokire kũrĩ Jesu Kristo, Jesu Kristo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, it is well. Hallelujah. It is. Maũndũ maku nĩ magacĩra, maũndũ maku nĩ magĩra. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkio waku nĩguo watũma wĩke atĩa? Ũhone. Wĩtĩkio waku nĩguo watũma maũndũ maku magacĩre. Rĩu maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Mwathani arogocwo. No tũtiũĩ andũ acio angĩ 10 ũrĩa gwathire na mbere. We don't know. Hallelujah. Koguo rĩmwe nĩ tũrakinya handũ, nĩ tondũ wakwa gũcoka o haha, toguo andũ acio a youth moiga, mononire nĩ wega macoke o haha macokerie Ngai ngatho. Mamwĩra nĩ thengio nĩ hau ũtũkinyĩtie. Rĩmwe twaga gũka gũcokeria Ngai ngatho, nĩ tũstagnataga, tũgaikara o hau, tũgagĩkinyanĩra na maũndũ maitũ magaikara ũguo. It has never been well with us. Tũtirĩ twagacĩra ũrĩa tũngĩenda. Tũrĩ arathime, yes. Tũrĩ andũ ega, yes. Nĩ tũikaraga wega nĩma, no tũtirĩ twaikara wega ũrĩa wega. Just because we failed
to come and thank God. Na ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda Mwathani atũteithie gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wega wake. Tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wendo wake. Tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire. Tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ atũrũĩrĩire. Tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa tha ciake. Tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ atũhete thayũ. Tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ atwambararĩtie. Tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ atũkenetie. Mwathani arogocwo. Tũthomire ibuku rĩa Hana rĩa Samuel. Hana agĩcoka kũrĩ Ngai akĩra Ngai ũrĩa akenete. Nĩ harĩ mũirĩtu ũtũinĩire atĩ Mwathani nĩ wĩkĩte atĩa? Mwathani nĩ wĩkĩte atĩa? Mũirĩtu ũrĩ harĩa atũinĩire auga atĩa? Agĩcokeria Ngai ngatho nĩkĩ? Nĩ wĩkĩte atĩa? Ti Mwathani nĩ ũngenetie. Mwathani arogocwo. How many of us twanakenio nĩ Ngai tũgoka kũmwĩra ũguo atĩ Mwathani nĩ watũkenia? We thank God for the many things that he has done unto us. Twacokeria Ngai ngatho. Tukariganĩrwo nĩ mathĩna tukona hinya wa Ngai. Tukariganĩrwo nĩ ruo tukona hinya wa Ngai. Tukariganĩrwo nĩ marĩa tũgereire tukona hinya wa Ngai. The moment we thank God, mathĩna nĩ gũthira mathiraga tukona ũ? Tukona Ngai. Ruo nĩ gũthira rũthiraga tukona Ngai. Na tugakorwo tukimenya atĩ Ngai niwe ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Twacokia ngatho, Ngai atwĩka wega, we become motivated gũtungatĩra Ngai mũno makĩria. Tũgatuĩka motivated gwĩka wega mũno. Tũgatuĩka motivated gũserve Ngai makĩria when we thank God. Twacokeria Ngai ngatho nĩ kũririkanaga tũririkanaga na kweli haha ti niĩ. No. Sio nani? Ithuĩ tiguo tũinĩirwo haha. Ni Yesu ndani atĩ rĩu ti niĩ ndũraga nĩ Jesu thĩinĩ wao. Thĩinĩ wako wacokeria Ngai ngatho ũkaririkana ũndũ ũcio. Tũcokagia ngatho atĩa? One, tũcokagia Ngai ngatho na kwĩrutĩra wĩra-inĩ wake. Kwĩrutĩra wĩra-inĩ wa Mwathani. Kwĩrutĩra fellowship-inĩ. Gũthiaga district, gũkaga practice. Gũkaga practice cia choir, practice cia praise and worship. Kwĩrutĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Kwĩheana na kwĩrekereria wĩra-inĩ wa Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũnyitanĩra nake mawĩra-inĩ make. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkagũcokeria Ngai ngatho na nyĩmbo. Tuoka gũkwĩra nĩ wega. Gũcokeria Ngai ngatho na nyĩmbo thĩinĩ wa Psalms 100. Atĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa nja cia Ngai na gũkũngũiya. Tũkaingĩra thĩinĩ wa nyũmba yake na kwanĩrĩra na kuga atĩ nĩ agĩrĩire. Through prayers and petition tũkĩhoya na tũgĩtwara mathaithana maitũ kũrĩ Ngai tũkamũcokeria ngatho. Tũgacokeria Ngai ngatho na kũhingia maũndũ marĩa twanerĩra Ngai. Tũgacokeria Ngai ngatho na ũndũ wa kũheana indo citũ. Praise the Lord. Giving thanks makes things better and better every day. Praise the Lord. Kwenda turugame na iguru tucokerie Ngai ngatho. Kwenda tongorio na rwĩmbo rũu ya kwamba tumekuja kusema asante. Rĩmwe nĩngenaga ndeciria ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho. Karora our brothers and our sisters thĩinĩ wa Catholic Church. Mahinda marĩa mararehe matega matiukaga ũguo mahoereire mokaga na kĩ? Na kaũndũ karĩ ho we ga gũcokia kĩ? Ngatho. So let us have a moment of thanksgiving. Ndiũĩ nĩkĩ wĩna kĩo kana nĩ atĩa Ngai agwĩkĩire. Kana nĩ ruo rũrĩkũ ũrahĩtũkĩra. Cokeria Ngai ngatho nĩ ruo rũu. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ mĩciĩ itũ. Ona angĩkorwo kũrĩ na ruo na mĩnyamaro, ona kũngĩkorwo kũrĩ na ndigano, ona kũngĩkorwo kwĩ na separation ihana atĩa, ona angĩkorwo tũtirarorana, let us give thanks nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ. Cokeria Ngai ngatho nĩ wĩra ũrĩa ũraruta. Ũcio Ngai akũrathimĩte naguo. Wĩ mũnene, wĩ mũnini. Cokeria Ngai ngatho nĩ position ũrĩa wĩ thĩinĩ wayo. O ũrĩa kũrĩa thĩ, cokeria Ngai ngatho. Wĩ kũrĩa igũrũ, cokeria Ngai ngatho. Ĩra Mwathani nĩ thengio nĩ kĩu kĩnini akũhete. Ĩra Jehova Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ĩra Jehova Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mwĩrĩ waku. Ona ũrĩ na ruo, ona ũrĩ na mũrimũ, ũtaramenya kũrĩa ũgakwerekeria.
ira Jehova Ngai nĩ thengio nĩ mũrimũ ũyũ wĩ thĩinĩ wakwa nĩ tondũ we nowe mũrigiti wakwa na rĩnjũĩ Mwathani no agũtwĩka wega. Kusema asante, tumekuja kusema asante, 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 tumekuja kusema asante, asante. Tumekuja kusema asante, tumekuja kusema asante, tumekuja kusema asante. Tumekuja kusema asante, asante, asante. Tumekuja kusema asante, asante, asante. Tumekuja kusema asante. Asante, asante, tumekuja kusema asante. Tukira tukwenda gikemwe ire Mwathani ni thank you ni tondu wa tha ciake na wega wake. Ira Mwathani ni thank you ni tondu wa tugire agutugite naguo. Ira Mwathani ni thank you ni tondu wa miaka iria akuhete. Ira Mwathani ni thank you ni tondu wa ugima mwega wa mwiri. Ira Mwathani ni thengio ni tondu wa maundu maria urahitukira ni tondu ari na hinya wa gukuruta kuo. Ira Mwathani ni thankio ni tondu wa situation iria we thiini wayo, either thiini wa family yaku, either kuria wira-ini, either biacara-ini ciaku, either maundu-ini maku mothe. Ira Mwathani ni thengio ni tondu ni aratuma ringi na ringi ugerere ruo-ini ruu. Hana ni agereire ruo-ini, ruo rwari rwa kumenwo, ruo rwari rwa kunyarirwo, no ndagika ya muico no ire gikombe kia uhonokio na kira Jehova Ngai ni thengio ni tondu wa kirathimo kiria undathimite nakio. Mwanake uyu riria onire ni ahonio ni gucoka acokire kuri Jehova na akimwira Ngai ni thengio ni tondu ni wahonia. Ni twire Mwathani ni thengio ni tondu ni atwikite wega. Twire Mwathani ni thengio ni kiheo kia muoyo. Twire Mwathani ni thengio ni tondu ni atuhete bururi uyu o uria utarie no uria uikaire. Twire Mwathani ni thengio ni atongoria iria atuhete. Twire Mwathani ni thengio ni tondu wa maria marekika, kana ni turahinyiririo kana tutirahinyiririo. Ni twire Mwathani ni thengio ni tondu ni aguturuta thiini wa gikereka giki. Twire Mwathani ni thengio ni tondu wa miri no no Jehova Ngai nowe mwega na niwe mwagiriru. Tumwire ni thengio ni tondu ni agireire. Tumwire ni thengio ni tondu wa utugi wake na wega wake. Tumwire ni thengio ni tondu wa tha ciake. Tumwire ni thengio ni tondu ni atwikite wega thiini wa ritwa ria Jesu. Ona maria maturituheire na ringi ni turona tutiri na kirigiriro, ni tumwire ni thengio ni tondu we ni atemaga njira ona kuria gutari na njira thiini wa ritwa ria Jesu. We want to thank you, dear Lord, and we want to worship you, dear Father. Twende gugucokeria ngatho ni tondu we ni we Ngai hamwe na ithui. Ni twikite wega, ni tutugite na utugi waku Mwathani. Ni tukinyiirie wega waku na ni twambararitie Jehova Ngai. Twanakuhoya maingi Mwathani mwega Ngai na wanatwikira. Wanaturuta Mwathani mwega Ngai ikiro itiganite o mundu rita riake. Wanaturingira ciama nyingi muno makiria Mwathani na ni mweto ndariganirwo ni guka gukwira ni thengio. Ni turenda hera mehia macio Mwathani makwaga gucokia ngatho. Mahia Mwathani makwa appreciate wega waku. Tukariganirwo Mwathani ni kuria turutite. Tukariganirwo Mwathani ni irathimo ciaku. Tukariganirwo Mwathani ni wega waku. Jesu mwega mahinda-ini maya muthenya wa umuthe ni turenda gucokia ngatho ona ni maruo maria turahitukira. Ni thengio Ngai ni tondu wa kuria tuthinikanitio. Ni thengio ni kuria turiganiire ithe witu mwega.
twagucokeria ngatho nĩ kũrĩ andũ matwagĩire kĩene, twagucokeria ngatho nĩ kũrĩ ona tũranyararwo, twagucokeria ngatho na nĩ kũrĩa tũmenetwo Ngai, twagucokeria ngatho na kũrĩa kũroneka ta gũtarĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma thĩinĩ witũ. Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wewe nĩwe wĩ hamwe na ithuĩ, na rĩu Mwathani mwega Ngai nĩ tondũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ rũgendo ũgũtũtwara Jehova Ngai rwa gũtwambararia, nĩ kũrĩ rũgendo ũgũtũtwara Mwathani mwega rwa gũtũruta harĩa tũrĩ Baba na rwa gũtũtwara riri-inĩ ũyũ nginya riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ mega ũratwĩkĩra thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, nĩ kũrĩ maũndũ mega ũratwĩkĩra mawĩra-inĩ, nĩ tũkũpromotwo Jehova Ngai, nĩ tũkũgacĩra biacara-inĩ citũ Baba, nĩ tũkũgacĩra thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, nĩ tũkwĩonera riri waku Ngai. Na rĩu Mwathani mwega thĩinĩ wa rũgendo rũrũ tũgĩthiĩ kuona wega waku na hinya waku, nĩ twakũhana nĩ twagũthaitha Ngai, twakinya tuona Mwathani mwega ũrĩa ũgũtwĩkĩra, ũtũteithie gũka na gũcokia ngatho Ithe witũ mwega. Nĩ twerekereria moko-inĩ maku Ngai, tũtuge na ũtugi waku Ngai, tũkinyĩrie tha ciaku Jehova. Ndũkanareke tũriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho, ndũkanareke tũriganĩrwo nĩ gũcoka haha Ngai gũcokia ngatho na kuga nĩ wagĩrĩire. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, tĩkĩra kuma kiugo gĩaku thutha na nĩgetha ũkĩhingie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Tũrathimwo na twĩkwega nĩ Ngai. Okay, Mwathani agocwo. Nĩ tuge arathimwo, abarikiwe. Ambarikiwe, ambarikiwe, ambarikiwe sana, na sisi tumbadilishwe, tumbadilishwe, na sisi tumbadilishwe na neno lake Bwana. Rĩu nĩ mahinda mangĩ ma kuoya iheo iria tũrehire nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩgweterera ndũire njetereire, ngeterera nderegereire, njiguaga mũgambo waku ũkiuga, mwana wakwa no ndĩroka. Kĩone rĩu nĩ gũthekia ũtheketie ruo rwakwa, ũkagarũra gĩconoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathi. Nĩwe Ngai, nĩwe tũkinyithĩtie haha Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩtio wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ. Nĩwe Ngai, nĩwe tũkinyithĩtie haha Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩtio wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ. Ndĩ mũndũ na ndĩna mohũthũ maingĩ, ndanagũtetia nĩkuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ, no rĩu ndĩ mũriri. Nĩwe Ngai, tũkinyithĩtie haha, nĩtwagwĩta amũkĩra ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩtio wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ. Kĩone rĩu wambararĩtie rũhĩa rwakwa, ngoro ĩratherũka gĩkeno, o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa, gĩkĩora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Ndĩ mũndũ
na ndĩna mohũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ no rĩu ndĩ mũriri nĩwe Ngai tũkinyithĩtie haha Baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩtio wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ nĩwe tũkinyithĩtie haha Baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩtio wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ tawa hakuhĩ tawe mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga mũtugi ũtangĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra koige we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ nĩwe tũgũtungata nĩwe Ngai tũkinyithĩtie haha Baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩtio wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Bwana asifiwe kanisa. Njĩtagwo Moses wa Kuria ngahonoka na ngenda Jesu na nĩtũkwenda kũhoya na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana any other offering, first fruit, thanksgiving, tithe, itikira goka na nigetha tuhoe twi hamwe. Niwĩiguĩte mahoya no gagacokia amũkĩra ngatho citũ gatũgitĩra magoti-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ nĩwe nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩtio wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Wacheni tuombe. Thank you Ngai nĩtuoka mbere yaku nĩtũragoca rĩtwa rĩaku na tũkarĩa bararia na tũkauga nĩ magũtĩre Ngai ũngĩtawe. Thank you Ngai nĩ ũguo tũhetio guorio atĩ tũtigoke nyũmba yaku moko matheri na we nowe thiĩte na mbere na gũtwĩra atĩ tũkarehe mĩhothi itũ na gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku na nĩgetha nyũmba yaku ndĩkanage kĩndũ gĩa kũrĩa na ũgathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩ rĩrĩa twarehe indo citũ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai nĩ rĩtũhingũragĩra ndirica cia matu-inĩ na ũgatuũrĩria irathimo. Irathimo icio nĩtio tũrari igũrũ rĩa members aya maheana indo ciao meherania indo irio mahete na marehe imwe ciacio thĩinĩ wa nyũmba yaku na nĩgetha cirute wĩra waku thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Nĩtwakĩhoya Ngai ũmacokerie kĩndũ na kĩngĩ na ũtuĩke wa kũmarathima na kũmeka wega Ngai. Kũrĩ arĩa marehe gĩcunjĩ gĩa 10 nĩtũraria kĩrathimo igũrũ rĩao mũthamaki mwega. Kũrĩ arĩa maruta mĩhothi ya ndũire onao marathime no meke wega ona kũrĩ arĩa moka na first fruit ona thanksgiving kana ona mĩhothi ĩngĩ ĩrĩa wamateithia kũrehe nĩtwakĩhoya Ngai ũtuĩke wa kũmarathima na kũweka wega Ngai. Kũrĩ andũ me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ maruta nginya kĩheo nĩ ũndũ wa gũkwĩhokera kĩama thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai. Kũrĩ arĩa matereirio mahonie, kũrĩ arĩa metereirio mahingũrĩre opportunities, kũrĩ arĩa metereirio mahe mawĩra, kũrĩ arĩa metereirio theremie biacara ciao Ngai. Igua mahoya mao mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai. Marathime no meke wega na nĩtwa mũkĩra indo ici maheana thĩinĩ wa nyũmba yaku na twacitherithia na nĩgetha cithi na mbere na kwara kiugo gĩaku na cithi na mbere na kũruta wĩra waku thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Gĩtũrathime no tuĩke wega mũthamaki mwega ona tukĩambĩrĩria kiumia kĩa rũciũ korwo hamwe na ithuĩ tũrathime no tuĩke wega. Gatũrehe mũthenya wa kiumia no tukagĩa na kahinda ga gũcokeria ngatho. Maya nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio twahoya na twacokia ngatho. Naguo wega
nä å ngwatimä ra na ithuä na ingå ciothe. God bless you. Tukinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩtio wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Mwathani agocwo. Nginya hau tũkinyĩte nĩtuonete Ngai arĩa mauma kuo service ya rũcinĩ na arĩa mekuo service-inĩ ĩno, roho wa Ngai nĩguo kwaragia tondũ sermon ya kĩroko na ĩno ciothe ciatwarana ũndũ ũmwe na ahunjia acio matirarĩ handũ hamwe. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ ngwenda gũcokeria inyuothe ngatho nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria na mwatũhe kanya kau ga kũhũthĩra opportunity ĩno Ngai atũhete. Ngai aromũrathima na athiĩ na mbere na kũmũtheremia. God bless you so much. Mwena wa praise and worship, today you look very beautiful and smart. Mũtikĩhũrĩre karũhĩ. Mũrĩ athaka mũno na mũthiĩ na mbere na gũthakara ũguo nginya ngoro-inĩ cianyu rĩrĩa rĩothe mũrĩinagĩra Ngai. Ithuĩ twarĩ o youth na no ithuĩ twarĩ praise team. Otherwise rĩu nĩ twarĩkia service itũ na niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Martha Wangui na nĩ honokete na ngũtũũra ndĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo. Tũgũthiĩ firstly na kũina rwĩmbo 308 nĩ ũndũ wa gũcokia mbuku. Rũinagwo wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Wĩhoke Mwathani enyewe gũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ bara ya mĩrĩ-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ hingo ciothe marũmagĩrĩra roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara ya thĩ ũndũ witũ tiga kuoyanĩria thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo. Menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri nawe cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna rĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya igũrũ kwa Ngai arĩa maregire ũhoro wa ma makiuga nĩahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ ũtũro wa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ nawe wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo nawe wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu wendo utalia atĩa Ngai witũ atwendete nako twatwĩkire ciana cia Ngai nĩwe magegania Mwathani rĩutia rĩake rĩ Ngai wakwa igekuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba ngũthũ
atulupetana masoro igwa magagane muiki atulumiane mbele yao ingekuona marundurudu nigetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga amwe magakenga ta njata makĩona ũrĩa watũkwĩrĩire ingekuona marundurudu nigetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ingekuona marundurudu nigetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria ndatũire tana waerikana oyoya na iromo gĩgũgũthaitha thũ ciakwa cia nyona nacio ikanjũria kayũrokagĩra iveitene atĩ gũcoka wadirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũdirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega gũcoka wadirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũdirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega yakwa na baba agĩtuire rĩtwa gĩa woimire mĩtheko yakwa yetire andũ gũcoka wega Imanueli wa Ngai nĩũdirikanĩirwo gũcoka haha andirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũdirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega.
Thank you.